Hiyo volume. Alikia bro. Thank you so much. Thank you. Jetaira murata wako haha. Etagwo baruthi wa thayo na nioka. Agera twarie. Tiri kiurio na kimwe kirathario. Na admin akwa othe ndamuthaitha. Tukwa umuthi gutikage mundu gutharirio kindu. Gutikage mundu gutharirio. Gutikage mundu kubroko ona umwe. Na waomba tu kwa heshima Bruce Newton, Eddie P. Cool, gutikage mundu gutharirio kindu ona kimwe umuthi. Ona mundu andika ati ndagatharirio. Ikoba guka TikTok, acio marajeta TikTok. Ngukorwo live haha. Na ngukorwo live thini wa YouTube ya baruthi wa thayo. Ni tondu aria marerorera kuria YouTube. Ehoya gutikage mundu gutharirio kindu, gutikage mundu ukubroko. Reke andu marie. Taira baruthi arikie. Okay haha. Kiuria giothe kiria wina kiongoro-ini yaku. Ask me. Njui ni athuri ingi muno marakua tondu ni magire kwaria. Njitikirio njarie. Kiuria giothe, ukiria giothe ukwenda kuria, andikira baruthi. Na baruthi ndaguthaitha nawe woka haha. Baruthi. Ona utuko wa umuthi. Kiuria giothe. Ginya kiria uraigua kihana atia. My brother unjurie. Ni sawa? Na ndukanjitigirie umuthi giothe. Ginya mundu wothe wi hau. Just a minute. Kumbe wewe ni muoga hivyo. Ni muku uria ibaruthi. Kiguo ya njigua kaino keire nyina gike gima. Yes ndugu. Sawa sawa. Umekata? Kisha network kakadimi mekete. Nona kira wifi. Ekira wifi guku network ni koragwo na thina. Okay.
password ni Peter Triza. So. Marĩtwa macio merĩ manyitanĩte, Peter Triza. Okay. Good. Onacio marĩ TikTok mangĩhota kuoya no mamĩkĩre kũu better. Ũndũ kĩrĩa gĩothe ngwaria haha ngwaria kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yakwa. Good. Ĩ sawa? Nĩetĩkĩra? Iria kwĩra gũkũ nĩ network ĩkoragwo na thĩna. Password ya gũkũ ya wifi ni Peter Triza. Ako kũngĩ nĩ ngũkwĩra. Ai ai ya. Thank you. Rĩrĩ mĩthondeke ũndũ ũgwĩka atĩrĩrĩ. Ũkwĩona ituguo. All right. Yenda ngwendaga ona ũtanaria rĩ. Ndũkamba ũmageithie ĩ. Amageithio ke mũtungatĩri Kamori kanya tũhoere rĩu nĩgetha twambĩrĩrie. Right. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV wa gũkũ gwa Karango ngeithi nyingĩ mũno makĩria tũrĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thaa 5 etigĩtie ndagĩka 6 cio tukũ mathaa ma Kenya na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũterete twarangie na ndikomba kwaria maũndũ maingĩ mũtungatĩri ũke nĩgetha list ya tũhoere coke tũthiĩ na mbere. Tũhoere arĩ ho. Rekei tũhoe. Tũkwenda gũgũtĩa Mwathani tondũ wega waku na ũtugi waku. Ũgaga nĩ ũkenaga rĩrĩa bamĩrĩ ikarĩte rũmwe Mwathani. Nĩguo ndũkenaga nĩ tondũ andũ arĩa mageragia gũtigithania bamĩrĩ na kũnyarira bamĩrĩ iria Mwathani ũgwatanĩtie. Tũgũthiĩ wĩtĩkĩre maũndũ marĩa mothe tũkwaria twarie marĩa marĩ mama nĩgetha Mwathani matuĩke ma gwaka bamĩrĩ ona nĩgetha ĩthiĩ na mbere. Rĩu twetiganĩria moko-inĩ maku. Tũtikĩtie nĩ ũgũtũhe thayũ na nĩ kũrũgamia bamĩrĩ ĩno ya ndungata yaku. Na nĩ ũndũ wa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndacerera mũthuri mũrata wakwa. Mũthuri tũrutaga mawĩra mamwe. Na ngiuga mawĩra mamwe nĩ tondũ we philanthropist the same as me tondũ cio nĩguo wĩra tũrutaga. Apart from mawĩra marĩa mangĩ mothe tũrutaga wĩra wa gũteithia. Koguo kũrĩ we ũratũrora YouTube na we ũratũrora Facebook akorwo ndũnjĩtĩte Barũthi wa Thayũ no kũhĩtwo na cemania mĩtandao-inĩ kana handũ hangĩ oro hothe. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua itua rĩa gũka gũcerera mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Na ndĩrakoretwo ngirĩte tondũ rĩmwe nĩ nyendaga kwamba ku-observe maũndũ ũrĩa maikarĩte ngagĩ take time kwĩrorera ngona ũrĩa kũrandĩkwo social media. Nĩ kampĩte social media ihinda iraya ngĩgeria kũrora maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere. Ngathikĩrĩria Triza mũtumia waku akĩĩtarĩria kũrĩa online na ngoya ihinda iraya mũno gũthoma na comments ndigakorwo he kĩndũ hihi ingĩkorwo itoĩ. Nĩ njũĩ tũtionanaga mũno nawe nĩ tũkoragwo na kũranwo kũnene ndigũ ndo mawĩra marĩa tũrutaga tũrĩngĩ inokaga ũtukũ the same thing na mimi and therefore no ngorwo hihi he kaũndũ itakĩũĩ. Koguo rĩu nĩ ndĩrakĩgera ikũrora comments nĩgetha itana kũria kĩũrio gĩothe rĩ menye kana hihi he kaũndũ ingĩkorwo itoĩ kanekĩka kana kamũhanĩkĩire inyuerĩ na hihi he mũndũ ũĩ na no andĩke comment-inĩ. So I took my time. Rĩrĩa ndoka gũkũ kĩndũ kĩa mbere ndamba gwĩka nĩ gũcorora gũkũ ndaingĩra na gũkũ kwa ng'ombe ndathiĩ gũkũ guothe tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa andũ arĩa makoragwo me so independent na nduĩkaga independent tondũ ndĩ mwandĩki wa mohoro na wĩ mwandĩki wa mohoro ndũhiũhaga gũcaidi na mwena oro wothe ũtambĩte gũthikĩrĩria story cierĩ. Na andũ arĩa manjũĩ hau kabere ndanakorwo ngĩkava story ya mũndũ ũmwe na rĩrĩa ndamĩkavire ngĩthikĩrĩria na tũgĩtua matua. Rĩrĩa ndetire mũtumia ikara thĩ maũndũ marĩa aririe tũkĩhana ta twarura marĩa mũthuri arĩtie mothe nĩ mamahendi tondũ twathikĩrĩirie mwana ũmwe na tũkĩjudge. And therefore nĩkĩo gĩatũma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njũke nĩgetha
Theresa ndi muthikiriirie na ndiramuthikiriirie nginya kindu thaa 9 cia utuku. By the way muthenya ucio mathire nginya thaa 9 cia utuku. I listened. I took my time muthikiriria maundu macio mothe na ndira capture mothe na ndoigwa ona we ni ngwenda kuigua karuhano gaku nigetha tugerie kurirate tondu nitukoretwo na challenge imwe online guthikagiriria mweno mwe tugacoka tugatua cira tugacoka rimwe tugatigwo tugegete hindi andu acio gatuika ne macokano tukonekana tari igwa kigu makiria turigitwo saidia na mweno mwe tugetua cira andu acio magacoka mageka atia magacokano na tundanona muhitanitie na Theresa mugacoka o inyuere mugacokano ngona andu makiuga macokerio makasiriko mao riu matahana oiga macokerio makasiriko mao nikio giatuma njuke hoine wa umuthi twarangie nguthikiririe yakone turagikũmena ri tukumena na kihoto wiaritie haria hatari hega ni tugwira ti hega haria hega no twende kuhaigua no kiria gitari kiega ni tugugita ti kiega ni tondu na ndi mundurume ndi na mucie na hari maundu still igikeigwa jigwe handu hau ti hega na ndita muthuri ngwira hau ri mundu witu hau ti hega ana tiguo riku guo ri first things first Theresa ni okite online na gakeria maundu na ndigwiciria rita rĩa mbere turona maundu maya manyu online na tondu ni uikaine ni njui story no ina interest muno kuma kuri nginya kabira ingi however mugikuo no muhutie na njira nene reason being we influencer uikaine gikuyu-ini na ni ufuatagwo ni andu ingi guku Kenya na diaspora riu ri Karango wa Muraya kiuria kia mbere Theresa ni mutumia waku nginyagia umuthi. Wow, thank you Faruthi. Gitikiria ngeithia andu aya mageithia maratwirorera guku Facebook ya Karango wa Muraya na maratwirorera kuria Faruthi wa Thayo TV. Theresa Njeri wa Wainaina ri ni mutumia wakwa na mutumia wakwa wa miaka 13 guheka history gake kanini miaka 13 na twina ciana ithatu nake. Okay. Twina mwana wetagwo Emmanuel Muraya wa Karango. Okay. Twina mwana ungi wetagwo Victor Wainaina wa Karango. Na twina kairitu getagwo Esther Wanjiru wa Karango. Okay. Ona tu twi guku nyumba eno twiri kau kangi gathomagira kuria Westridge International School kuria Thika Green. Ugo kiuria kiria wanjuria kana Theresa ni mutumia wakwa nginya umuthi nginya thaa ici Theresa Njeri wa Wainaina ni mutumia wakwa. Okay. Ndori uguo nigetha ndauga marito maria make mege bande-ini. Okay. Ndetagwo Theresa Njeri wa Wainaina na thaa ici etagwo Theresa Njeri wa Karango. Yeah. Alright. Ndoria kiuria kiu nigetha ciuriria ngukuria ri cikoro ciumanite na no amba gu confirm ni mutumia wako. Niguo. Kiuria gia keri ni muikaranagia kana aikaraga kuo. Faruthi guku turi guku nyumba eno ri nyumba eno ni ya Theresa. Nyumba eno ni nyumba ya bedroom 6. Eno ni sitting. Area ni dining. Area ni kitchen. Iyo ni room ya muiretu wa wira. Area ihare. Ino ihaha iguru ni master. Mwena uria area ni room ya iguru. Ni ndirakwira kuria iguru. Ni room ya kairetu gakwa getagwo Esther. Mwena uria ni room ya kairetu gakwa ya kahiga gakwa getagwo Victor. Kwina ngorofa ingi iguru. Ina bedroom 2. Ngiaka nyumba eno ri migunda ya guku ikoragwo i miceke ngitwara road ingi kuria iguru biu riu nigetha ageni mangeingĩ hari no ndimambatie mathie maikare kuria uguo. Uyu ni mucie wa bedroom 6 na mucie uyu ni wa Theresa. Okay. Njeri wa Karango. Right. Uyu atumia igana? Faruthi ni ndo atumia eri. Cietagwo Theresa Njeri. Okay. Na ndi mutumia ungi witagwo Karo. Okay.
wa Karango na acio ndaketagwo Triza Njeri wa Karango. Okay. No tukwa umuthi unjitikirie gwira maundu makwa mo. Na nikio igwa ndathie nginya Maria personal few. Unjurie ciuria ciothe ndenda kwaria ta mundu ukwigaya. This will come. Tondu ona umuthi ingikua ri na ndigugikua ni tondu wa kuga ciugo icio ri. Maundu makwa nginya maria nduaga matio iyo ri no mandikwo rugano-ini. Na tondu muturire wakwa wothe wi open njitikiria ndiwaria mothe. Ndire ndaria maundu makwa ndire ndaria maundu ma muturire wakwa no Ngai arondeithia ndimarie no gima tondu ndina ciana nene. Ndina ciana nene Barothi. Ndina kairitu gakoragwo kuria Mahiga Girls ke form 2. Ndina kairitu kangi ke Murang'a cukuru ke grade 6. Ndina iritu anene. Na othe ni yaku? Na othe ni yakwa. Ndina ciana nyingi mwana witu. Ona ndigũcitambũra ciothe. Tondu ira riakwa riho na ni ndirioi. Na ni ndirakaragio ni past yakwa. Past yakwa ni kũngenia ĩngenagia tondu ni ndami embrace re na ngitikira kuma ũmũthĩ maria mothe ndekire na gũkũ thutha hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wa njũĩ na tiwe wiki ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ warĩ social media. My brother, yuga ndikama matigatuĩka thimbo ya kũhũraga nĩ ngũma embrace na njuge nĩ makwa nigetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Rĩrĩa tũingĩre haha Triza kamũiria karokĩte tondu karoka Triza ekuo. Karo nĩwe tũngiuga, I mean Triza nĩwe tũngiuga nĩwe goat wife. Bara yaku na Triza rĩ Kenya betheria hau auga Triza nĩwe tũngiuga nĩwe goat wife. Both they are goat wives. Alright. Nĩ harĩa itagwĩtire ngĩraciria ũyũ. No eri gutiri utaraceirie. Eri nĩ maraceirie. Eri nĩ ndĩmaraceirie. Koguo gutiri ati mutumia wa mbere na wa keri. Asa. Othe me position ine imwe. Me position ine imwe. Kira kingi maturia gwa Karango nĩ itĩo. Na Barothi ngwire uma ũrĩa wĩ ngoro. Andu ha gutura no hinga mundu ahithĩrĩire maundu ri kaba kũmaiga ũtheri-inĩ. Odana blackmailwo ni undu wa maundu maria makwa andu moi no kirinde gitiui ngiona ndikwenda gutuika ngombo ya maundu macio matoikaine ngienda ni ngwenda kumaria ni mwene ni njui no money cost no ni ngwenda kumaria nigetha mundu ungeigua hari undu ungi angiuga wakwa auge. Ndire ndenda kwaria kwarĩrĩra muturire wakwa na kuwanika online no tondu ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ yakwa ngaigua atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kwaria. Mũndũ wĩ haha ani judge anduĩre cira mũndũ wĩ haha amene no amene na uma. Ndirĩ perfect acona hanini no nĩ ngũbatara kũiguo. Good. Nĩ kĩhoto gĩaku kũiguo na nigetha mundu wothe mundu wothe ugukorwo no nyende wĩra mũthuri ũyũ mũhingũrĩre nĩ kĩhoto gĩaku kũiguo o ta ũrĩa tũrathikĩrĩria Triza ndĩramũthikĩrĩirie nginya thaa 9 cia ũtukũ na ndoiga nawe nĩ ngũgũthikĩrĩria tondu rimwe igoti rĩa mũingĩ nĩ twagaga gũthikĩrĩria mena yothe na tũkahiũha gũtua cira na ndingĩenda kũhiũha gũtua cira itagũthikĩrĩirie na andũ matagũthikĩrĩirie koguo mena kĩhoto gĩa twana kono igoti-inĩ tũthire Triza guthikiririo nawe uthikiririo niguo riu Karango witu Triza nĩ ngĩrĩra mũciĩ ũyũ eta mutumia wa mbere niguo tombe tuge gwa mbere no ko Karo nĩ arokire ri tombe tuge no waingĩrire eta mutumia wa mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩkana kiugo wa mbere ri kĩra represent gũkorwo no wokĩte mbere gũkũ niguo ndirenda gũtua atĩ Karo no ũtũmĩte mbara iciara huke tondu twanona mwena mbara icio hau gatene no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mbara yaku na Triza iria main before Karo akinyite gũkari ni mwahitanagia ni kwari no horo wa gucongoirana mwana separate. What are the issues ici na tuma mo separate? Is it the issues of kwaga kumwe empower kana mwahitanagiria ki kiu kiana tuma hi mutigana iko mona tigana ri kihari ki
fact na uhoro ria wi wa mane atiriri kuma twahikania ri 13 years ago twana hetania twana tigana aratari ako ma akuhi nani ni moi twahikanirie twikiria-ini na ndari na nduka yetagwo Upambe Beauty Point na twikiria-ini ri no twahitanagia na tugatigana na tunatigana maita maingi na tugacokana o ithui ana no gakauga ni ndathie mwira tiga komaka na ninga mwira ona ni ndathie tunatiganira gicagi nie ngauma gwitu ngoka Nairobi guthie gwetha nake akauga ni athie gwetha oguo matigana twanatigana maingi o tandu right aya ne mwena na Tiriza ri mutiari kindu haya ni woka no ambiriria kugigweta ni ngwenda gukurunga tukimenyana na Tiriza ri at that age ndari na kindu Tiriza ngorire ndi muruti wa wira wa nduka yetagwo Upambe Beauty Point kiria-ini ejuite ukihana cia andu akiria-ini ni moi ndari ndi mwanake ndari na indo ndari na indo to an extent nginya uthoni wakwa wa mbere ndie kumuraciria ndietirie andu aingi undu muhunjia witu ni ugite atiriri muhunjia witu ni atwirite atiriri ndi mwa kihunjia ungigatwita uthoni waku tuke tuguteithie kuracia ukamenya atiriri mutumia ucio ti waku ni witu oguo no tugu question no tukurie ciuria iguru rigie ki mutumia ucio oguo nginya hindi iyo ri nginya hindi iyo ngithie kuracia ri ndathiete ndimbu na Tiriza oka ri surprise yakwa ya mbere ri ndamuigeire gatuka kari o kanini ka wira uria ndarutaga oguo ni tumite nake kuraihu ni mundu mwe wari itange expect girls ajira gwe ni mwendete na ngoro yakwa nginya umuthi ona umuthi nginya karokite ni ndimwendete na niko itari ndetikira atiriri aimo gitio ndire ndamuima rwiga rwake gutire kindu angiuga atiriri karangwa na njetia ngaga kumuhe na nigukuhe fact niguga gukuhe ki fact utukwa umuthi somebody ujurie ciuria ciothe na niguhe fact alright utakinyete hau gukuriria ciuria icio thabari hanyu ya bara njega gwiciria nene ha watuika mundu wa online hau neho bara ciaingĩha na otoria kwiragwo bara iria cingi gukora gicagi ticio ikukoraga Nairobi no watuika mundu influential no ramenyekana guku online na hihi bara ci upgrade na ciingira level ingi no kone muhitanagia tene no waingira online wambiria gutuika viral kuma miana-ini yothe nginya biacara yake of course he hari ari wagitiga kuingira mucii tene na tugaikuonaga thaa thita cio tuku thaa ithano cio tuku ndiuĩ kana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi mangĩtũma gũkorwo atĩ kana mangĩcangira gũkorwo atĩ kũhĩtania kwanyu kumanĩte na one field yaku ya gũteithania tondũ maybe nĩ tũgana kwaga maita maingĩ tũgakuona nja na tũkakeria kũ-imagine mũtumia nawe mũciĩ ta twĩre mbara ici cianyu cia Nairobi mũno rĩ hĩndĩ ĩno wambĩrĩria mawĩra maya tondũ nĩguo andũ mage kũmenyana nĩguo mamenya nginya nĩ mũrahĩtania rĩ nĩ tũtakwĩ tũtiũĩ nĩ mũrahĩtania makocwo nĩkĩ what is the origin of all those digano na kuhitania Faruthi kiundu giki kianeneha andu manatura matiganaga no ukona gwaku mwana tigana mutumia waku no ukona last week mutiranageria twanahitania maita maingĩ mũno ona mwana hitania ona rimwe ngoima ngathie o we wanoima ndanoima ngathie good we ni areuma nĩ gũtica o ni aticete kuma no ndoimire no ngimugiria iyo niyo difference ya gwaku na gwakwa ndio tunahitania maita maingĩ na ni ndio mwe wa andu aria na mutumia akwa no confirm ha
ndarakara ri ni ndi weakness yakwa ku hindi ndakoragwo na marakara maingi muno ndarakara ngaigua ndiri undu ndirenda ona ndikwenda kwariria mundu tumia akoima agathie umura we githie tu athie ri gacoka nga come back to senses ngeyuria ni atia ndeka akagora kwao ukimugira ngamugira aciari ake neira ti ndanamugira maita maingĩ which is so common to any other family na urona thaa ici ngwire ona korwo mutumia akwa ekwao thaa ici ndangire kuo angire guku ni we niki tondu ndire perfect ndire mundu mwega ndire perfect no ndingienda kuruse mundu nyendete ndingienda kuruse nyina wa ciana ciakwa ndimwe wa andu aria maadvocateaga atiriri ukatuikare thi twirane akorwo ni nguhiteirie ri ni nguhiteirie ngetikira akorwo ndikuhiteirie ri akorwo niwe uhiteirie ri tuheranire muturire thi na mbere no riu utiganu wa maundu macio twona tigana na kou na maya ari tondu maya ari moka ari maratengeririo social media thina wakwa nduri wacubirwo guku muturire-ini wakwa wothe ndire ndarehe mathina makwa social media ndire ndaria horo wa mutumia wakwa social media tondu nditigagira muno no tha ici ri ndathina haha banana ndugamite stage ri ndugamite petrol station inde ngikirirwo maguta ri athuri mauma haria na atumia ri mambiriria kwaria ndeto ciaku uguo ona ingihitha mutwe wakwa wina kiremba muthanga-ini njuge ndeto ciakwa itirario already ni irario tuciguite muno ndi mutige ciguite na tuge turaciario muthenya na ri tondu ni utwitikiritie tuciarie tondu ri uraria na kwaria gwaku tutingirendire muno warie wi wike tondu ndukuyuria ciuria na rikio ndi haha tono nyende nguria ciuria ciganona na ni bata wakwa munene ona urokira haha gwatuika Karo ni ambia kuona mbica-ini yaku na tiwe watu introducera ni ithu twambia gwiciriria Karo anga ni tokite mucindi uyu na igwa nginya ni muraciria andu ingi matiamenyire na part of maundu maria ndigwira makigwetwo ndigwira gwetangwo thiini wa conversation ya Triza na hihi tukahiuha gwiciria no korwo hihi niwe cause ya wambere gukorwo hihi utari gwaku ndio gukaga no ndio gugitwira gukorwo ni aroigire ukaga ndagika nini ringi Karo agakihura thimu ni gukungetia andu gugikara muno no turi kumenya ciana kana ni ucionaga no cionaga ri no turi kumenya kana mutumia uyu waku he wira umuigire kana he umwe mpawite na njira iriku no turi kumenya kana ni ikarage mukenu ndagakorwo wakigeire Karo hihi ukimuhe attention ine ne ukiriganirwo na mwana uyu na mwana uyu niguo ciana ciaku iri part of maundu macio matumite njuke haha at least ukiria the atumenye atiriri one empowerment ya ndungikigirio kuhikia atumia ri no njage muno gu focus na course ya gutuika ati ni kuhikia atumia ri tondu iyo ni decision ikinya thini wa muturire wa mundu probably akienda thayo kana any other reason there are so many reasons cingituma ugena mutumia wake ri but ndiwe kana kuhitania gwaku na nyina wa muraya hihi nikuo kwacungireire Karo appear in the picture? Is it part of the decisions wambikirio kiona ni uraga thayo kiona Karo okay faruthi reke gutaririe akite kamuciga kwa kambere twina nyina muraya haria riri haria ciranga agithario karia gatharirio ni reri saika twaka ri hindi twakoretwo twauma gicagi ona kuo twaikaraga na nyina muraya tugiaka kanyamu ciikare haria saika agithario gathario tugithie tugiaka kangi gaikaragwo ni my brother uyu uyu urona ha na family yake nikuo maikaraga tukiuma hau Ngai agiturathima tugiaka kangi gaikaragwo ni my brother witagwo Karuga itura riu ria cirangari no twahitanagia ranyita no twahitanagia
twanahĩtania o ta andũ no twahĩtania rĩ tondũ twakanĩrĩirio ũũ rĩ twanegenania rĩ ni nĩ thuire gũconoka mũno neighbor nĩ mamenyaga one of the neighbor nĩ mũthuri ũrĩa ũrona ikarĩte harĩa tũikaraga nake Ciranga na ndanamwĩta maita maingĩ mũno oke a solve mathĩna ma gwakwa nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũtangĩhe kũndũ ũndũ mũciĩ witũ nĩ wa kũhĩtania maita maingĩ na tũtirarega no gũkorwo no gwakwa no gwakwa kwĩna ihiko nyingĩ mũno andũ mahĩtanagia ũguo ndiũĩ kana nĩ gwakwa tu ihiko andũ matirĩ mahĩtanĩtie na nĩkĩo ndĩrenda gwĩtĩkĩra mahĩtia makwa atĩ twanahĩtania maita maingĩ mũno na twakũhĩtania na andũ manatigana na twanatigana maita maingĩ tũtingĩhota kũmatara maita marĩa twanatigana maita marĩa niĩ ndanauma ngathiĩ na maita marĩa onake anauma ageka atĩa agathiĩ ndahoyaga Ngai mũno na gũkwĩra mũthuri ũrĩa mũrata wakwa etagwo Pastor Joseph hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa mbere ndokire gwake anjĩtĩte kwarĩ kĩndũ 2021 ndokire gwake ndĩmũhũrĩire thimũ tũikaraga Ciranga tũikaraga itũra rĩmwe ndĩmũhũrĩire thimũ ngĩkora agũrĩte mũgũnda na haha rũgongo ngĩkora agĩaka nyũmba na nyũmba yake nĩ finishing yekagwo ngĩkenio nĩ itũra rĩrĩ ngĩmwĩra nĩ ndakenerera itũra rĩrĩ mũno na ngũhoya Ngai atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũĩ kũrĩa tũikaraga mũndũ angĩita maĩ ũmonagĩrĩria kwa neighbor mũtarogeraga kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ tũploti twa 40 by 60 no 40 by 50 kũrĩa Ciranga ngĩmwĩra Ngai angĩndathima rĩ ahe handũ tũkũgera onania he mũgũnda rĩ tondũ kũrĩa gwitũ rĩ mũgũnda witũ nĩ mũnini ti mũkinyi wa nĩka gwitũ mũciĩ na tũciarĩtwo tũrĩ andũ 10 nuona rĩu hau hatirĩ mũgũnda ndamwĩrire niĩ kĩrĩa kĩangenia mũno ona ndikwamba kũgũra plot Nairobi ĩngĩ ona ndendaga kũgũra kũndũ tũtangĩkĩrwo nĩ ngatharĩrio ngwamba kũgũra gũkũ ndokire tũkĩgũra mũgũnda ũyũ nĩ wa nĩka kuma haha ũkinyĩte rũĩ anyita ngĩũka ngĩgũra na tũkĩambĩrĩria gwaka na gũkũ nĩkuo tũkoretwo tũgĩikara nginya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na differences iria ciatũmire njigue atĩrĩrĩ handũ hakwa kwĩra mũtumia na ciana moime rĩ niĩ nĩ mũhũthũ abo ngũrie kĩrĩ nginya ngũrengera hau hĩndĩ ĩyo mwahĩtanagia na mũtumia ciana ciathiana na mũtumia kana watigana nacio ndarĩ athiĩ na ciana gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa orĩte tene mũno rĩ nĩ mũraya ge kanini agathiĩ nako matukũ maya mangĩ mothe ndarĩ athiĩ na ciana acitigaga oro gũkũ nĩgetha ũkonifamu ona thaa ici ciana githĩ citikĩrĩ toro ciana ciĩ toro citiathiĩ wĩ haha cikaraga nao hĩndĩ ĩyo tondũ we ndwĩkĩhota gũkorwo wĩ available maingĩ ta rĩu hĩndĩ andigĩte ona mbica-inĩ ĩrĩ ĩrĩtu gakwa karĩa ge kanini karĩa hĩndĩ andigĩte rĩ my sister nĩwe waikaraga na ciana no thaa ici rĩ ndingĩta my sister thaa ici kwĩna mũirĩtu wa wĩra my brother akoretwo gũkũ tondũ nĩo maraka nĩndĩragũrire mũgũnda ũyũ last month ũyũ wĩ haha my brother nĩo maraka na tũrarĩ na project na kĩoneki kĩnene mũno haha turaka nduka turakaga nduka tondũ itũra rĩrĩ andũ magĩraga indo gatũndũ we decided twakomboraga mũthuri ũyũ wĩ haha rĩ nĩ mũrata wakwa twarĩtie nake angomborithie mũgũnda nĩ lease njake nduka tondũ nyina mũraya tũrĩte anjĩrĩte atĩrĩrĩ no ende twake nduka haha twĩkĩre nduka na twĩkĩre nduka ya irio cia ng'ombe ngĩthiĩ gũkombora mũgũnda haha na mũthuri ũyũ etĩkĩrĩte rĩ ngĩtĩrwo mũgũnda ũyũ tũnyitanĩte perimeter-inĩ yakwa na nĩngũkuonia o hau ngĩtĩrwo last month ngĩũgũra last month ũngĩthiĩ haha ũrore tondũ nĩngũkuonia rĩ na wenda tũthiĩ tuonanie nginya na kamera nĩngũkuonia rĩ tũrakoretwo twĩkĩra perimeter na rĩu kũu thĩiniĩ rĩ nĩ hĩndĩ tũrabangaite ũrĩa tũkwambĩrĩria gwaka nduka haha nĩgetha njige nduka na njige nduka ĩna irio cia ng'ombe tondũ ũguo nĩguo tũrĩte anjĩrĩte endaga alright koguo mwatigana nake kana rĩrĩa mwatuĩka atĩ nĩ mwa separate ciana ndakuaga haya hĩndĩ ĩyo kwa separate thia kwao kana thiako maita mamwe anathiĩ kwao marĩa mangĩ anathiĩ gwa cousin ciake na kwa rata haya mũciĩ ũyũ nĩ waka na waka wĩ wa nyina wa mũraya sure Treasury
na ndikukuria kiuria kia gutonde igwite to radio na ndirarigwo muno wa muraya ogucoka rurenda ku ngei icio ni cia nginyanirio na ni wega o riu ndacigweta ri nikuguthereria to nikuo turi ri ni radio mucio ni radio mucio ndu radio na kuimite kwa tendu radio wekiri atiriri hindi mwe ndi India ri it was last year but 2023 ngigwa story ciakwa igitindikwo online ndi India ngigwa story ciakwa tene ndarekereirie family ngigwa ruo muno ngirigwa atiriri magai mabiu ni guku Faruthi na mutumia yako ari etigirite Ngai ajire kana ni ari athie gwika shopping nine ni njikaga okay ona ngithie gutwara arwaru to ndanathie India gutwara arwaru nine ni ndigaga ni ndeka shopping na ngatiga ni ndamuhe mbeca koguo mucio ndu radio very good no yo ndungiedio u ni mucio wakwa wa ciana ciakwa ungikendio na wigwa ni mugunda ungi ndiragura haha na ndirakoretwo ndagura ake eno ona yo kinyite oro ruwi na tukambiriria gwikira perimeter haria kianda tugekira kiaga ni ngukuonia nigetha twakire ciana tondu guku ni kuo ciana ciakwa cibatie guikara right good aya no wagia na karo wakite guku tigu haya kuhitatia kwanyu ni kuo gwatuma kwaga thayo hihi gwaku kana riki kiugia gusquizirio kiigwa biu kurigana na muratara na muraya ri ni urabatara kugera bucungi twana hitani na wa muraya na muthuri uria ni muira uria na Ngai amuteithia ni akwaria na muthuri uyu nake no muira twana hitania nginya rimwe Ngai karathi ngoria wa muraya atiriri am I the problem akauga ndirakuona ngaga thayo njiguaga ni ndire na thayo na heshira guoneke ndioi ndari na thayo ni undu wakwa anyita ndanoka guku Ngai akanjira ni ndire niki wagira to ndari na thayo ngamwira atiriri angikorwo mabiu ni nguimaga thayo ri ni ndenda gwitikira umuthi na nikio njugire toke live njitikira umuthi atiriri ndanagorwo ndi gitumi kia mutumia wakwa kwaga ki thayo koguo we niwe cause yake kwaga thayo kuringana nake koguo akuona woka akoigua ndari na thayo okay ukigua ungikora mundu hindire uma na ku auma mukenu ri wakinya ti mukenu ri na ndari na thayo ri no kosi yake kwaga thayo waingira gwaku ri mutumia yako uma mukenu no waingira aga gukena that means we woka niwe thina no wina thina niwe ugwa gikorwo ni ndina thina ri ngimwira atiriri tondu nie ni undu wa ciana ciakwa ona tungimena na atia njira ria huthu ndungiingata ndwana ni undu wa mundu umwe nyumba no ikaragwo ni andwana ciana ciakwa ithatu na Triza na nie tungimena na Triza ri no muhuthu wa kuma niwe nini tondu ndio muingata na tondu ndingimuingata na ciana isn't it na point number 2 guku ni ndaugire guku ni gwa ciana ciakwa na Triza naguo koguo angikorwo manini ndiratuma mutumia wakwa gethayo ri maundu maria mangi mothe namo no ni thayo atari no muhuthu kuma niwe muhuthu ndanatuma athuri guku bila mutungatiri uyu gwitwo Kamori uyu kana mutumanga mwira thi wari na mutumia wakwa igua atiriri niki kiu gitumaga agethayo niki kiu angienda ndimwikire no anatuma murata wake wa hakuhi ungihota kuhingukira ngoro oige thina wakwa na ithe wa muraya nikina na nikio ndimuonaga Ngai ya ngoro nie ri nie ndanageria gwetha tondu eko ni mwendete ri ndanageria gwetha nginya arata ake aingi muno amwira thi mwarie nake auge niki kiu gikaga atia kimuthinagia akaga kumera reke gwira uma ri ni gita riakwa ria mbere ndiraiguire mutumia wakwa akiiturura online ena ruo runene muno ko ni ukimuthirete na gakona ndekuyaria kathikiriria akoigare kiakire no nyende anjire haria ndamuthirete neire ena ruo runene muno ri na ndiraigua atiriri handu ha mutumia uyu akirware ni undu wakwa ri to ndiraigua ona ndiko ni my sister uria iturura oguo ni undu wa ruo ruria na ruo ri no nyende kumuthikiriria tondu ona ndiko ni muiritu wakwa uria iturura oguo ri tuega ngimuthikiriria in fact kuringana uria mutumia ucio aritie na ruo ri andu othe mabatie kumena othe ngete ndienda gukuona andu othe utiri mundu ubatie riri gutiri mundu ubatie kukanyona na mwari wa nyina akene gutiri mundu ubatie kunyona na sister na mwari kana
sister yake kana mundu wothe ukuhiriirie mutumia akene angikorwo ndindikiriirie mutumia wakwa to that extent. Tareke ngurie haya mwaka guku niguo etekera kuga arakuona akaigua uru hindi yo mbere mwahitanagia mutanoka guku ri kana mwigicagire mwahitania ni akwiraga yo niyo reason kana iyo ni reason yukite of late ni reason yanoka maita maingĩ kwa nĩ twona hitũhĩtanĩire maita maingĩ na tũgakinya nĩ twamenana na tũkaigua ta tũgũtigana no rĩu reason ĩrĩa ndĩronire thaa ici rĩ ngĩigua mũtumia wakwa ndarĩ na thayũ rĩ ona ndanoka haha akora ikarĩte oro haha mũria nĩkĩ akuna oro ũguo ngageria gwetha nginya ndũ nĩ njarĩtie na no we ũngĩtarĩria no we ũngĩhota gũtarĩria igua atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu no gũkorwo ngoro-inĩ yake nĩ atũraga na ruo nĩ ũndũ wa mũthuri wake kota gĩkĩnjĩtĩkĩria ũmũthĩ njoe kanya kau ndĩmwĩre andekere to no gũkorwo ruo rũrĩa kana ahingũre ethe counselor athia mwĩre atĩrĩrĩ ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo na ruo nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa ũndũ anjĩkire na ndirĩ ndahota no nyende ũndũ ũcio ndamwĩkire rĩ mũũru rĩ ũtũmaga igue nĩ ndĩramũima thayũ rĩ no nyende o ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ one kanya ngoro-inĩ yake mutumia wakwa oke anjĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wahĩtirie nĩ ũyũ herera nĩgetha onakorwo nĩ ngũthiĩ rĩ ndikanathiĩ ngũkuĩte. Ndekera ngĩkũria kĩũria gĩkĩ ũndekere tu no reke ngũrie kĩũria gĩkĩ hĩndĩ ĩyo akwĩra maũndũ macio mothe rĩ we ta mũthuri option yaku yonire ũgĩe mũndũ ũngĩ nĩgetha ũgĩe thayũ ĩ we nake egwetha gwagĩe thayũ. Reke ngwĩre Barũthi Barũthi nĩ tondũ wa ngucanio nyingĩ cia mũciĩ rĩ na gũtũra ndĩciragia nĩkĩ gĩkĩ nĩ kũgũkũ ndagĩrĩire thĩna rĩ na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire mũciĩ wakwa ũgĩe na marema maingĩ ũũ rĩ nĩ ndagĩire na condition njũru mũno na ngĩrwara mũrimũ wa cukari na ngĩrwara mũrimũ wa kũhaica thakame. Barũthi condition ici nĩ ikoragwo ciĩna thĩna ũndũ no wage kũ understandwo na hĩndĩ ĩrĩa ciokire rĩ nĩ ciandindĩkire mũno andũ arĩa mahaicaga thakame rĩ nĩ arakari mũno rakari ndanarakara ngaigua gwĩka ũru ngarakara ngaigua ndirĩ ũndũ itangĩka ndikwenda mũndũ wĩ hakuhĩ naniĩ na nĩ hoete Ngai mũno na ndahoire Ngai mũno ona thaa ici ndirakaraga o ndahotire rĩu kwambia gũ-control marakara makwa na rĩmwe ndanarakara rĩ ndanoka gũkũ ngaigua atĩrĩrĩ ngaigua ndĩnyararĩte nyũmba ĩno yakwa kũrĩa igũrũ biũ rĩ ndamĩtigĩte kwĩ rooftop atĩ andũ no mathiĩ maikara kwĩ open ndanarakara ngenyarara ngaigua ta ingĩgũithia kuma kũrĩa igũrũ hĩndĩ ĩyo nĩ marakara hĩndĩ ĩyo iromo ciumire hĩndĩ ĩyo ndirenda kuona mũndũ ũngĩũka rũhonge wa marakara o gũkũ ũkĩnyita mũtumia wakwa maica nĩ spiritual ndaingĩra gũkũ rĩ ndanaingĩra ndakinya haha rĩ ngaigua mũtumia wakwa augĩte mbu na tũtihetanĩtie kana twarie maũndũ merĩ akambata arakarĩte ngaigua uga mbu ngauma ihenya ngahũrĩra mũthuri ũyũ ndanamũkĩria toro ũyũ kamwĩra oka andũ gacima ciĩna maũndũ mageni ihiko-inĩ citũ which happens njũĩ no gwakwa aca macio maũndũ marekĩka ihiko-inĩ mũthuri ũyũ rĩ na nĩ mũrata wakwa mũno rĩ anoka gũkũ akagĩra mũtumia wakwa agathiĩ mena mũtumia wake magathiĩ makarara gwake ũndũ nĩ arakarire na nĩ araigua ndarenda kũnyona. Barũthi ndanakinya gũkũ ngaigua mũtumia nĩ arakarire ngona handũ tondũ ndikwenda kũrakara rĩ na niĩ rĩ ngauma ngathiĩ ngakombora mũkawa ngakoma ndinathiĩ nĩ ũndũ wa kwagana. Ũguo mwĩna gathĩna ka anger management na marakara macio rĩ magũtindĩkagĩrĩria nginya ũkemena ũgakinya to an extent ũkona ũkaga bata wa mũtũrĩre. Kĩu nĩkĩo kĩrĩte mũciĩ witũ mũno. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ũtue itua
kaba wethe mundu ungi wethe thayo ni undu wa conditions ici cioka tondu no igua ndakinya guku gutire na thayo no anyita tutiraraniria ni tuona nina nginya mieri 6 tutekwaniria na nyina muraya. For that one I want to confirm how message atiriri ndirabatara kina oya ndirenda kina oya 6 months ni iyo kogo nigetha ukinye gutua matua macio watuire ni twagire ku understandana ni kungiahanikirio undu muru niguo urenda kuona kaba kwehera ngiona kaba nie kwehera na ni ndeherire guku my brother na ndieherire ati ngihera ndenda gu confirm maundu mamwe undu ni wega muno mundu kwaragia horo wa ma ni njukaga na ngona ciana ciakwa ni njukaga na ngoya ciana ciakwa tugathie nacio tareke toni tuguka hau ngine guka hau tunde na ciuria ciege maina na wanarikia kwehera na wagea na mundu ungi uri uratirite family eno riu tondu ngwiciria kosi nene muno ya mutumia ukorwo na tari guku ri ni accusations nyingi ni cia uri umutiritite na ngwiciria nikio getuma nyingire hau party ya riri kiria getuma ume guku na tuitwa ria guthie wathie thayo nonire no njuge ni ndonire thayo undu tutire twahitania tutire twamenana na Karoni ndiyo kana ku ni understand ani understand ile ndiyo kana ku understand ile marakara makwa ndiyo kana ku understand ile weakness ciakwa no ni gukwira atiriri mwaka wa 2022 2023 2024 na this 2025 tukoretwo na Karo okay Niwanyita 2022 2023 2024 ono ngirora ri kwende ginya ndamubicagira birthday tuonete ndimwitage my best friend wari uhingari gwakwa twakomborete nake haria riri Kasarani haria hetagwo sports field no cia tukinyagira no riu ri ndaturaga na guoya no hitha hindi yo tikwenda ona hindi no roka kuuga ri tiabatie kuuga ni kuona ndonire ni manithiretanire muno no horo ucio ni tukuuga ngikiona atiriri undu ni nyonaga blogger cikiuga ati ni sinikaga ri na ndima confirm ri muthe ti gusinik da sinikaga tondu ni ri no igwa ndauma guku ndathirie ngikombora Kasarani uguo ni ndahikeirie Karo riu ku na akaikaraga na ngana guku banana okay ni kuokire ru agikara kwa gwakwa ni ti gusinik da sinikaga kwa muri ash ugicoka ukimuseto ngicoka ngimuseto na hakire hare mugikaraga sure haya hau hathina thina tondu andu ni mahitanagia na mundu agatua matua make makwehera but in real sense na watiga mutumia na ciana wewe uma na bitterness na marakara maku mothe na wathie na wetha anja watiga mutumia na bitterness na marakara make mothe magithemba giothe na ciana ciaku yakiciria kumagera ngero kana ngero nigwenda na ndauri ugo tururiri nigwenda mathome irathie na mbere tha ici ya ciana na mutumia kuhurokagio muthi na ngwici nicio iturigite marakara maya mothe mandu ona ningi thire mathiko macio no ndaremo tondu ndirarumirwo muno ni andu makiuga atiriri ona mutumia aku hau niho arerekeire anyita ndirarumirwo muno na ndikwenda tombe tuke hau na ni mai na kirega gucirio na ngwire ri mutumia ucio ri ucio ureyuragire ri we are related ego confirm ri umuthi my brother Amos mutumia wake wiriga kuona accident na agikua ni sister ya Monica uyu guthikaga umuthi etagwo Agnes ni sister ya Monica uyu guthikaga umuthi okay umwitaga mama Shalon na mama Jian twana tu ni twa my brother witagwo Amos okay oguo hindi ndiraiguaga ngigwetanio ati ona mutumia waku hau niho arerekeire ri I was feeling as a man ndireikira igatu-ini cia junior wa Githogoro ruo ruria aragerera what if nini
na ona ni ndana kinya handu ngarigwo bata wa muturire ni uriku ndanathie gutungata gatungataga nginya utuku late night nginya andu makanjuragia ukomagari tondu ndirarigwo ndathie ku Baruthi undu hindi ria andu mici andu mataraiguana gutire mundu wiriragiria guthie muci ucio uguo ni kwenda gukwira atiriri ndinoka haha kuga ndi mundu mwega ndinoka haha kuga ndi mundu perfect no ni kwenda kuiga mathina makwa na weakness ciakwa mbere ya andu angikorwo kwina andu mena tacio ri mandekere mandekere na angikorwo hari undu kungihotekeka no gukorwo na marakara maria na mena mutumia wakwa ri no gukorwo hena atumia angi makoragwo namo ona meikire kiratu-ini kiu kia mutumia wakwa mamueta sister yake ona mamurekere nigetha muturire uthie na mbere right tuma hari ri itanariganirwo no amutigana marakara na probably mundu ni mundu na no kuhiyo na ikinya riu arakinyukirie ri aronire handu hakinya to cio reherie tutiwe cause nene ya maundu macio na ndikwenda kubagweta muno no mundu cio no watigira ciana ciaku kuo no twende kumenya atiriri ni makinya mariku wakinyukirie hindi rio watuika ati no wathie kuria one makuonaga ciana ciaku hihi no na ciana ciaku no cionaga atia no mekagira shopping ye niwe uthia kumuona cukuru kana ni wa murayai kana niwe hihi na karo tondu ingiguite some allegations irahutia karo gukorwo githii kuona ciana cukuru wa matigira nyumba ni sawa mangiaga kindu ri mahuragira u hihi ni uma empawite ati mundu ucio angibatara kindu to nginya atindi akigwetia kwina tubeca amukagira hihi twete uteithio wa ciana ciaku kana uteithio uri ungihota apart from cukuru we mwana ucio neraria na apart from kuria kwina maundu maingi muno ta nguo na nginya ringi mwana ucio nari fatara guthie guthaka athia rihirwo handu ni maundu mariku hihi watigirire ati ni megwikika tondu ndaria kiuria kiu deliberately tondu hena ciuria ndiraigwire cia kwaga kwempa mutumia waku agakorwo aikarite o uguo bwa ni makinya mariku wakinyukirie wehera tondu wendo wakiona thayo we ni atigwo atari thayo ni atigwo na mbeca ngwire undu mweri Baruthi ri ona ndehera ri ndieheririe undu itokaga ni njukaga uma ni ati ni njukaga na ni njukaga maita maingi guku na undu wa keri guku muci uyu ngwire ma na ndiraria nditigirite Ngai guku ndiwe kana nyina amurane ari aka shopping nyina ni njikaga shopping guku ni njui gas ni thiraga he mutumia witagwo wa mutua kende mugwete tu ukoragwo hari agatundu na ndirenda muthi ngakuonia na riri ngakuonia na fact na fact ni ici wa mutua gas niguo mutumia uyu ri athoma kanitha wa AIPCA na mutumia uyu niwe uturaga arehaga gas guku taru gas ya mbere ri ni weno ire rathirire ya muico ri ni weno imwandikite atia wa mutua gas gatundu niguo gas ya muico ri rathirire ni weno mweri 7 February etiguo guku muci uyu na ndiraria nditigirite Ngai gutire kindu atari ni nguraga ona ingigutuma gutire kindu ndoka nakio muthi ona ingigutuma kuria uthie wirorere na andu ane magukwira aya ni magukwira guku ni nguraga haya yo ni shopping sure undu wa keri ri ni ndoririe nyina amurayane ati angenda ndimwikire undu ni nduraga njiguaga atiriri na ngucokia thutha hanini ri Baruthi ri hindi no kwagire na bara cia online ri nyumba yo nikire gatumire njuge ni ngumiendie no ri ni gatumite njikire oguo ri ni we niki ndakorire uhoro wa heana go TikTok 2023 ati ni ndateire mutumia wakwa gicagi guku riu na ni ndirakira muhiki haria
Ruiru he story icio ndiu kana waciguite 2023 hindi yo ri njeke njarie uma hingure ngoro nyumba yo ri plot yo ndagurite tondu igwa ni ndauma guku ndaumire guku ndagurite plot yo thie ngakire karo tondu ni njakeire nyina muraya ko guku ndira kwaria mapiu muthe ndira kwaria matheri mundu ko ni judge na meriko iyo kirega tubite nyandike ni ngwendia nyumba eno yakwa ri tondu ndi India 2023 ri ndakorire atiriri ndakorire TikTok rugano rwarathiaga atiriri na rwarehetwo no murata wakwa witagwo Githaiga na esi ucio hawiri ati ndiratesa mutumia nginya ndamutigire gicagi na riu ndirakira muhiki kimbo gwaka kwari uhoro wa ma tondu ni ndakaga ndathire ngita karo onu wega njari uhoro wa ma nyumba yo indiku haria matangi ndathire ngita karo ngimwira atiriri karo nuona nyumba eno ni uwi turakaga nigetha tuthame Kasarani no riu ndirenda guguthaitha witikire tuoe service tunengere nyina amuraya Yo yakimbo. Okay. Karo akirira muno. Akinjuria ungikoguo niki. Kaini ri. Kaini gwaku ngoragwo ndi mundu wa kurugamirira miako. Ngimwira ihi undu wa mbere uria ugwika no nginya tunengere mutumia ucio nyumba iriku ino. Akinjira ni sawa. Muiritu ucio emwega kana emuru aririre wiki ngima. No yariraga niki? Tondu ni aigua atiriri nyumba iria turakaga nake ri yake ri haria matangi na rucio ri find the fact right rucio ugoka ngutware nyumba-ini iyo nyumba iyo ni ndamigua online ati ni ndirakira muhiki na mutumia akwe gatundu gicagi ngeigua gikorwo mutumia akwa ndakwenda guikara guku ri na nikugura ngurite na ngakari ko tangikioya nyumba iria ndimunengere ngimuruta haha ngimutwara nginya hau ngimwira ndirenda wikarage guku undu nyumba eno no yaku mutumia ucio wakwa njirire atiriri ni ndingiringithania guku na gatundu ri kaba gatundu ngwire baruthi undu toi na rucio rucini very early in the morning wokira tene ukanjitikiria tuthie ngagutware nyona nyumba yo nginya umuthi ndiarikirie to fitting tunini na ndiriaingira mundu karumu karia kaharia njari ka servant quarter ri niko ndanengerire mwanake umwe uria undoragira na rucio rucini ugetikira ngutware nyumba-ini iyo wone nginya umuthi gutire nyumba iyo ndiri yagia naki na mundu ngwenda go verify I want you ni ngwenda ga verify tondu ndanaigua ndu makiuga ni ndatigire mutumia gicagi no nyumba iyo i haria matangire nginya umuthi ri ndiri mundu waigua ngirakara ngira mutumia wakwa tiga guthii gukombora kanyumba ukaunjaririo no korwo ni unogetio ni niiri tondu no nguigua uru twana tutu twakwa nyendete o uri angiukira auge ni akwenda guthii kuoya twana tutu tutikinyitie miaka iria ingiikara nao niguo katwarie uma igicoka njigue ciana ciakwa ni ciathie ciakomborerwo kanyumba ni mundu ri na hena nyumba itaikaragwo ni mundu haria ri how will I feel? Ogo apart from mucio wa gatundu ena mucio ungi no na ngenda guthamira kuo rucio ni ndirera wena ndiraria mbere ya Ngai angenda guthamira kuo rucio na rucio rucini mwitikire andu a Ngai tugekira life hau ni kurega regire guthie kuria ni ndamutwarire na mutumia wa murata wake ni oi ati ni ndamatwarire kuo mariri one no akinjira atiriri uria mutungatiri kamori mutungatiri kamori ndamutwarire augire ate wenda gukukurithia ng'ombe na nyumba iho na nikagutwara rucio na nyumba iyo ri ni plot igiri njakite nyumba imwe ya guikara haha na thutha ri niho ndakaga rento ni ngorogete imwe ndendaga njake hardware mwena uyu ungi ndimunengere no nginya umuthi mwaka ucio haria warugameire na ni wega aratakwa munduire na uma na korwo ni maheni mutikana njaririe na mukamena biu akorwo ndirauga hena nyumba na hati ni njui he nyumba na ndanamiona kimbo ndirauga atiriri no na akorwo nyumba iyo ni ikaragwo ni mundu andu aya makamena
Thairi ukwenda ngagutwara kuo ri ukanjira ngutware. Okay, baruthi nyumba ĩ hau na guku kwina nyumba. Guku turi ni kwa nyina Muraya. Igicoka njigue mutumia wakwa ni aracangirwo online nigetha akombore nyumba ri. Atware ciana ciakwa ri. Ndihithaga mutwe wakwa ku. Baruthi. Andu no mahitanie na matigane. No angikorwo muthuri waku ena uhoti wa kunyitirira ri. Hari bata uriku. Tikaba wire muthuri umothie. No ciana itikarie thina ndi muoyo. Haya, iyo ni nyumba nitugathi go verify rucio. Baruthi, mutumia wakwa akinjira atiriri, mutumia wakwa nendete kurithia muno. Baruthi. Mutumia wakwa akinjira ndimuigire ng'ombe. Tukeba tukigura ng'ombe na guku Makuyu. Cikiaga kundu wega. Ngenderio ng'ombe ni Kamori uyu mutungatiri. Cikiaga production nene. Na twabitirabiria kurithia umuthi. Guku twambiriirie kurithia 2021. In fact 2021 guku ona itarikitie mwako ni ndambitie kurithia. No ng'ombe igakorwo ciri na production nini. Ginya hindi iria Ngai arandeithirie ndirahota kugura ng'ombe cirauma iria ringi. Na korwo he hindi tuikarite na mutumia wakwa wega. Ginya ni ndirarigwo. Bara ici ciothe ciumite ku ni hindi ino. Na ni gukuondia fact. Baruthi. Gwiririo muthe unjitikirie tu njarie ngoro yakwa. Ni gukuonia fact. Na fact yakwa ni ino. Hindi yo ndamenya ng'ombe ciakwa itirauma iria wega ri. Mweri wa December. Ndathire kuria gwitagwo Livestock Dynasties. Ngigura ng'ombe igiri. 600,000. 600,000. My brother George wa Livestock Dynasty no a confirm. Ng'ombe mwe 300,000. Imwe 300,000. Ngigura ng'ombe igiri. 600,000. Ngai uria uraganaga. Cie guku. Ng'ombe icio. Ng'ombe icio ri nikio ndigakwira atiriri korwo mutumia wakwa ari athiiri aumeri na uga ndiramu empower ri ti hinda riri korwo ni last year na kuria January ni ri ndie kuria ingire hitha tondu ucio wari uhoro wa ma. I was not empowering her. Na ni kwenda gwitikira mahitia makwa hindi yo ndiamu empowerite no tha ici ri Baruthi ri uyu ni mwanake wakwa wa gukama uyu uyu ni ndumuririe roha murie kiuria we niwe habari yako na uongee kwa sauti ndimuonanie hata kuja hapa kuja isa kuja hapa. Unajua ni vizuri watu wakuone. Ni wega nduma ni wega uyu ni mwanake wakwa no mwanake uria ukoragwo wi wa guku wa wira ri na ni gugutwara na ndiye kana life ino no ikuruke oroho ndio ndio ndenda umuthi to find facts like light ona ndiye ritwa riake tondu uyu ri aratigirwo ni mwanake ungi witagwo Paul. Mwanake ucio witagwo Paul niwe urithagia guku but akaacha huyu ameachiwa na ndugu na rafiki yangu anaitwa Paul. Kwenye ni wapi? Hata huyu ni wa Uganda. Na pia Paul ni wa Uganda. Haya. Ndenda rugu murie ciuria. Paul. Huku kuna ng'ombe, si ndio? Na sio ni ng'ombe ngapi? Ya kukamua ni 3. Haya. Wewe ndio unakamua? Asubuhi ulikamua lita ngapi? Hizo ng'ombe 3 zote. Asubuhi. Tumetoa 24 na hiyo kukamua chuoni hiyo lita 5. Tumekuja 28 29 hapa. Haya, mchana? Mchana tumetoa 19. Jioni? Jioni 10. Hiyo ni lipa. Bana murie wega tugitaraga. Etiguo. Asubuhi ulikamua lita ngapi? Zote asubuhi. Zote asubuhi 28 liters. Si ndio? Plus mchana 19. Zote tatu. Akakamua 19 liters. Haya jioni 10 plus 10 jioni. Hiyo ni lita ngapi? 57 liter. Huku maziwa mnausanga pesa ngapi? Badege lita bea cigana? 50. Lita imwe guku ri. Mutumia ucio ri. Ng'ombe ici ri. Muigwa umuthi tu. Ciakamwo na citire na cumbi. Cumbi ulinunua? Haina. Ciakamwo ndiretitio ira ndirariganirwo. Ciakamwo lita 57. 57 ri times 50.
niguo icio nĩ mbeca cigana no 57 liters na bado umepea dama tutoe dama tutoe lita 8 sababu ya dama na kutumia hiyo 8 asubuhi dama 4 chuoni 4 kwa hivyo lita 49 isn't it tutoe lita 2 ya chai asubuhi minus 2 liters ya chai si bado wao wanatumia so tuseme leo pekee umeuza lita ngapi 47 si ni ukweli na 47 liters wanauzanga na 50 nataka uone 47 times 50 kwa hivyo bibi yangu o haria ali mutumia wakwa o haria ali umuthi wika ni aingiria 2,000 na 350 okay haya sawa ndĩrenda gũkwĩra baruthi na mũtumia ũcio wakwa rĩ ona mũtumia wakwa ndaciri rita rĩa mbere ngaraciria rĩa kerĩ ndĩrenda rĩu a confirm kana kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kuma rĩrĩa ndamũigĩire ng'ombe icio nĩ ndĩ ndamwĩra nengera ciringi ona ĩmwe ĩgiĩ iria nĩ ndĩ ndamwĩra mbeca icio rĩ nĩcio cikũrĩha mũndũ wake wa wĩra kaĩ atumia maheagwo mbeca nyingĩ atĩa ngĩũrie irio cia ng'ombe rĩ nyendagĩrio nĩ mũtumia wĩtagwo rĩrĩ Esther akoragwo harĩa Juja oka harĩa endagi taru muthenya wa mũico rĩ etagwo Esther wa Taifa Sacco okay Esther ndĩrenda nguonie rĩu nĩ wega rĩmwe mũndũ akaragia ma Taifa Esther Taifa poa ona ndimwĩrĩte no ndĩmũhũrĩre thĩtitha thitetigĩtie ona angĩkorwo mũhiku we are fighting the fact light akorwo nĩ akuoya rĩ uigue guku hi Esther ndakuhurira pole na ndakuhurira thimũ ũtukũ ta njĩra irio iria wĩrĩga kũrehe gũkũ gwakwa rĩ ciarĩ cia mbeca cigana ciarĩ ngonia cigana ciarĩ thank you 47,000 na twarĩhĩte ngonia 15 isn't it 15 thank you good night thank you jetha nĩ ũkanjetha rũciũ thank you okay no igua irio iria ndagũrire last month ngo mbia icio cia iria ticio iragũra irio ndakwĩra o mbere ya Ngai baruthi ndaiguire atumia makiuga marenda ku empower mutumia wao mutumia mwenzao niĩ no nyende ma empower no maka empower ga mutumia ũrĩa ũtarĩ empowered kana ako nĩ kũmũ empower rĩ maka empower ga mutumia ũrĩa ũradeserve ku empower no matikamũ empower ngĩrumagwo no anyita no igua irio icio cia ng'ombe na mutumia ũcio wakwa no confirm angĩkorwo ndanamwĩra nengera 1,000 ya irio ya iria rĩrĩa ũrendirie a confirm angĩkorwo ndanamwĩra mbeca icio nĩcio cikũrĩha mwanake wa wĩra a confirm angĩkorwo ndanamwĩra mbeca icio nĩcio cigwĩka shopping let her confirm reke nduĩke judged na judgewo na kĩhoto right haya icio nĩ ng'ombe kwĩna ũndũ ũngĩ arekaga kana ekaga nĩ tũrambĩrĩirie project ĩngĩ na nĩwe kũnjĩra na baruthi reke nguonie fact ũmũthĩ ndĩrĩgĩrire atĩrĩrĩ tũraria ũma gũtarĩ na marakara nĩguo nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ nĩbĩrĩte ta mũthuri rĩ nĩbĩrũ ta mũthuri no ndikahũrwo na hũrwo na fact ke nguonie baruthi twĩ mweri wa kaigana twĩ mweri wa ĩrĩ twĩ mweri wa kerĩ ndĩrenda nguonie baruthi ona ndĩrenda gũkuonia katwambĩrĩrie rĩrĩ katwambĩrĩrie conversation itũ ya 31st January 31st January rĩ withe ti wiki ta igĩrĩ thiru nĩ wiki igĩrĩ thiru 31st January rĩ ndarĩ kũrĩa Mombatha wĩra wa Uwezo anyita twahingũraga nyũmba ndĩrakĩire my mother and father in law mamu wao mweri 2 mweri ũyũ date 2 of February nina muraya nĩwe ũyũ haha kĩnyandĩkĩra atĩ thoma hai ndũkĩndũmĩre kĩndũ ndĩrenda gũthiĩ Keno nĩ kwao no anyita ngĩmũhũrĩra thimũ tũkĩaria koguo tũtiacokanĩirie na message ngĩmũhũrĩra thimũ tũgĩka atĩa tũkĩaria thoma ĩno ĩngĩ
Ya Keriro kama hakuna kazi akilipa huyu fundi aende nyumbani, aende home akiwa. Hindi yo ri, hindi no kama hakuna kazi akilipa huyu fundi aende home akiwa. Ni fundi uyu urairiga mugunda uyu ona title ti ndingirite ritwa-ini riakwa. Tutirikitie nginya transfer. Na ha ni project reka niko kuonia fact. Ondu marauga atiriri ni ndiracenjia ni ndirahenania na ndingihota ku empower mutumia wakwa. Niguo. Haya sawa sawa. Ngimuria mtu wa mawe alikuwa amesema analeta leo. Nanyita tondu ndero fundi ndari wira. Akileta atarudi. Niwe wanyandikira. Nathoma tigedige guthoma. Akileta atarudi anaonekana hana amani tangu jana, sijui kwa nini. Akikwira do that please. Good. Ndimurihe nigetha atige guikara guku tondu uyu niwe urugamagirira mwako. Uyu ni my brother. Ndiria guthe ndiraka kuria guthe ndiraka niwe urugamagirira. Yeah. Haya, ukimwira Abia Kumeia nimemtumia 10,000. Kumeia ni huyu. Okay. Niranyita. Hindi ni mweri cigana brother. Kumeia ni your brother. Ni my brother uyu. Niwe munini niwe munini hari nie. Okay. Haya, Abia Kumeia nimemtumia 10k, amlipe hiyo ingine nitamwekea kesho. Kesho. Absolutely. Ndirenda muone mutumia wakwa. Ucio andu marauga ona tutiaranagiria. Neno ni conversation yake na mutumia wake. Na namba ukonfirm ne atriza. Eno. You know niwe gatu maka get fact light. Nigetha makenija ajiri, makanija jaga uma. Haya. Friday 31st January, thaiko 17:07. Kwa mambo iko sawa but cho aki hindi no ri turathie kuhingura nyumba yao ya kwao mucii mweri 2. Friday ni mweri 31. Saturday ni mweri 1 na turahingura nyumba Sunday mweri cigana 2. Ndie kana wanyita akenjira ko nyumba ni njega tondu niwe ndatumite na ngucokie thutha ri he hindi wanyonete na ciana ciakwa ciothe Mombatha na we ndari ho twacireire haha na muthuri uyu weho uria muthuri no confirm akenjira handu ha uhe mbeca ici thie Mombatha ya hari ko tangenengera mbeca icio ukwendagai nie ri thie nacio gwitu ngarikie nyumba ro nyumba yo twamiambiriirie kahinda kanini thutha thie ngamirikie nigetha aciari akwa mathame ngimwira no wagiciria wega no twanari tuharirie ni nguthie naki nikio ndathire na twana twakwa tuothe Mombatha no mutumia ndonekire we nake anjirire atiriri handu hatuhuthire mbeca icio na ndiraria ma mbere ya Ngai nditigirite Ngai na muthuri no wa confirm tondu twari nake ikarite haha ngimunengera mbeca ngimwira atiri mbeca ici ri thiurikie nyumba nigetha aciari mathame na ithuĩ tuthie Mombatha hau hare ndono na makinjuria Trizeko uhoro ucio niguo kwari haya ukimuria ikoje akejera very bad tutafanya aje no hivyo ndamuria akikwira unajua ile tu ya kitambo hiyo ingine bado koguo ri to ne twejete kioro no twamenana ri kegutariria nini twamenana ri ithu twamenana ni ri kurugama ndoga magia project ira nyuma nayo ginya kwao ni twakimenana ndero gukwira atiriri nyumba ya matangire ni athutha no ndarakarire ngitige iyo yakwa ndakaga takirakara ndirakira mutumia na ndimurakaru my brother ni marakara makwa gani mali sasa haya food Saturday 1st February yobera higuro 2nd ndude message ya 1st February food ya guko ndikumenyaga nie hindi yo ri ni guku riu kuria kwao ni kioro ni turekire tugire twake nigetha tukahota kuhingura nyumba Sunday at 2nd na kuo guku food no mwaka uyu uri wa mugunda uyu ngiri guku turaka dukari na tunyumba twa guko bali kukuonia fact na tunyumba twa guko bali mwaka no urathi na ki na mbere haya ukimwona no problem anajenga akikwira akishoka ikwira yule fundi wa maji mwambie mawe ilikuja basi kimwira sawa Saturday first yo thaa 10 akikuria muliongea na Paul li ni muruti wa wira ucio hindi ni muri cigana baruthi 1st of February ni mwaka uriku uyo mwari uyu ici ti message cia tene mwanake ucio wakwa wa wira ni anjira atiriri arenda guthii Uganda kugeithania tondu na mwaka muguku na ndari athii koguo arauga atiriri muliongea na Paul anasema eti anataka kwenda nyumbani muhenererie Thoma. Muliongea na Paul anasema eti anataka kwenda nyumbani muhenererie athie Easter haya okay mwisho okelia acha nimpigie
si ndio Ĩĩ. hindi no turaria na mutumia ucio Ĩĩ. na ni mweri cigana 1st February Saturday daimwe demwe na dakika kenda niguo haya Monday 3rd ehe agekwira yule mama ulisema unasaidia ako hapa unaona aje right twathie kwao kuhingura nyumba ri he mutumia maumite nake guku okay na mutumia ucio akihoya uteithio tona ithiari na mbeca hindi iyo ri ndio twi kwao mucii okay ngimwira atiriri tondu ni mukire na wa muraya ri ugathie gwakwa rucio ningagutumira kindu anyita yes ngimwira atia nitakutumia kitu umpatie niraigua ndirahota gu support mundu ungi egwakwa arehetwo ni mutumia wakwa no ni ndingihota gu support you my own wife haya Tuesday 4th February I'm not feeling well on my way to St Jude ucio ni mutumia wakwa absolutely ndio ni morishigana mwalinya February Tuesday mutumia wakwa njira ndaraigua wega na ayerekeire ku thibitari wi hawe witagwo St Jude ngemwandikira atia guy what's up ehe haya the 4th yo thaa mugwanja na 53 ukimwira simu yako haiendi through agekwira atiriri ta ndumira kindu ngure ndawa ingi ndaga guku ukimucokeria sawa gituma niranyita hindi no ajere hindi ndakuiguaga wega ndamwandikira simu yako haiendi through to ndirageria kumuhurira tondu ndi concerned ta mundu na ndingienda mundu one uru anyita na niho acoka arikia kinjira ndimutumire mbeca cia ndawa atekite atia atanona tuthie na mbere okay kimwira sawa Friday 7th February thaa mugwanja na 41 muliongea na Francis Wakuku riu muthenya uyu ri thiku ciothe ndiciuitaira twi mathiko-ini kwa ndama Friday nona mwanake uyu turari guthi kuhurukia uria utaga wira kwa ndama Evans twi mathiko-ini nirio mutumia njuri atiriri muliongea na Francis Wakuku Francis Wakuku ngimuhurira thimu thaa ici ri no a confirm dina guku haha turagurire na mutumia oro ucio guku 300 na ni uguthie guciona gutana uma guku ndukaume guku na urore kana ndirekirire ira guku 300 ngimwira atiriri we akinjira atiriri ngai kai wagura tunini ngwiciragia ugwika atiriri ukugura cirarekia nigetha nyendie matumbi ciiguragire ki irio no anyita no ndambire kugura 300 tucui na ni tucui tunene riu no akingimwira atiriri tuguthie ngura ingi 200 gwi Francis Wakuku no anyita ndenda keji nyingi muno ha Francis yekirite guku nyumba ria ihara turakire ya ngukuri na na ndukaume guku tutathiete hau ucione na wone ng'ombe kana ni hindi ndagura ng'ombe icio thaici nyumba yo ri twikire keji icio twikire nguku ingi 200 nigetha ici ciarekia endia matumbiri akahotaga kuhetwo tuki irio nituraramiria but nimemwambia alete next week ndio kwanza nimalizane na pick up good na mshokerio go ndigimwira atia ndrenda Francis akarehe nguku next week nigetha ngoro ndarikia na ki na pick up reke ngwire no muthuri uyu makiaria na mutumia wakwa December ri pero ndirenda gukwira ma no muthe ngurire gukwira matakana makiaria haha na mutumia wakwa ri mutumia wakwa mwirire ati nane uka gucokera haha ndehita na ngai tondu muthuri wakwa ni aretekirire kuni empower December mweri 24 ngakorwo ngurite pick up ngeigua ndaigua ngiuga atiriri agikorwo mutumia wakwa araugire akwenda kugura pick up iyo ni ningu mu surprise ngimwira ngimuhurira thimu ngimwira atiriri ni ndiragurire pick up agikena mena my brother uyu ni makana tima ni ukuri uyu ni my brother riria oririe riria ndamenyire ni pick up arenda ri nigetha ng'ombe ciake tondu ni nyingi agatuagira ri ngimenya na ni njira iria ngwika njega ni gutigirira ni ndamu empower na pick up iriku iyo riu ri nikio muthenya ndiramwira atia haya wamwira but nimemwambia alete next week ndio kwanza nimalizane na pick up haya message ile rumirire ni ya confirmed shillings 250,000 sent to Resma Commercial Agencies na date yo ya mweri mugwanja wa iri thaithano na 59 besha 250 gitumira ndatumira message mutumia wako
ya kideka ngiri magana merĩ ma 50 ndariha ngiri magana merĩ ma 50 cia ki pick up cia pick up Eh. mweri cigana mweri mũgwanja wa ĩrĩ nĩ ũraigua mutumia ita empowerga ndenda gukuonia sense mutumia ita empowerga mutumia utari na mbeca ri ndariha ngiri magana merĩ ma 50 ngari ri iria ndiramugurira ya gukuaga mahuti ri ndoya iyo ni balance ndatigitie kuria kwa Lesma Motors Nakuru ano ma confirm ndagura ngari ri ngirwo ngimera ndirenda kuma yume kwena thiri ndatigitie ngiri magana merĩ ma 50 ndoire ngiri magana merĩ ma 50 ngiriha ndariha ngĩforwardĩra mutumia wakwa message ya mbeca iria ndeka atia ndariha ngari ya gwĩka atia ya gũtuĩra nĩguo anyandĩkĩire atia na ukimwita tiriri unaona ile nilikuwa nimebakisha nimelipa yote leo gari sasa haina deni akiuga wow ni yoke ndimietereire muno good job dear hindi no nuracokia na mutumia mutumia ita empowerga no niĩ nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩguo ndagwĩkĩra tondũ nĩ wega andũ makajanjagi mũndũ na makamũjanji na ũma isn't it thiĩ na mbere ukimwira tiriri kehakwo rangi na ikirwo maguru by next week itakuwa huko home dereva nimemwambia aipeleke garage direct akinyandĩkĩra atia hapo sasa mutumia wako na ikira ka emoji kena wendo kena tugoro twa wendo nũ wanyandĩkĩra mutumia wako empowered kana ũtarĩ empowered haya thiĩ na mbere thiĩ na mbere Tuesday 11th February hai hakuna chakula ya kuku hakuna nini chakula ya kuku ni chakula ya watu asa mundu no wariganirwo nĩ kuga gũtirĩ na irio ciake auge gũtirĩ na irio cia ngũkũ no njokeria ta mũthuri asa ngurie nĩ conversation turaria mundu no wariganirwo atĩ gũtirĩ na irio ciake auge gũtirĩ na irio cia ngũkũ asa thiĩ na mbere na please lipa huyu fundi aende home from Friday ameshinda bila kufanya kitu kama hakuna job lipe aende ukimwira hai nimeambia Kumeia aende nitawalipa kesho that's the direction ya last week tahebesha ngurire shiro tracksuit ya shukuru guo na dress zake ni fupi sasa niko kwa market naigua akijira ndimutumire mbeca ngurire shiro ki tracksuit na dress ngimutumira akijira atia thanks akijuria atia mambo ya pick up imefika wapi ndenda farudi twarie fact niguo mambo ya pick up imefika ngimwandikira atia iko garage acha watengeneze ndio wameanza rangi akikwira sawa still waiting niguo Friday mweri 14th ngagweta ni thashigana tondu Friday kwa lego Valentine dai 10 Friday muthenya wa Valentine akikwandikira haya a very big surprise thanks agikira kagoro ndake na muno alehe mahua mare ni kwenda kumona tondiga ni makinyire acha gutuikaga matiakinyire iko wapi hiyo card kulikuwa na card maana nimo mahua maria marutire bara icio cio gutuikaga ndatwarire kundu kumwe nimo maya tarora card hiyo kwani ulitoa card hapo card hiyo ni yetho iho na ilikuwa hapa maana nimo mahua mahua ndahurire miritu etagwo Purity maya ndu nona ni mambitie kuhoha nimo maya ti kugura ndagura mangi tha ici ndahurire miritu etagwo Purity ngimwira ndirenda iheo maita meri na cigana ni indo ciothe ngimwira ndirenda riri mahua na njikirire indo cia uthio cia tumia akwa igana Karo na Triza niranyita na ndera Purity uguo ri Purity uguo no gwekire kenyana kana nguona message itu na Purity ngibanga uhoro wa mahua maya nirajigua nyone kana nguona message itu na Purity nona riu haha ni kunjira ranjira ni ndari ha
paid for 2 ni arĩha mahũa merĩ kesho you will advise on delivery wanyita hĩndĩ ĩno rĩ Friday that is on Friday akĩnjũria hai tulete wapi ngĩmwĩra acha nifike Thika Road nishapeana kwa yua no omaega kwa yua baby mabibi mabibi okay haya mahũa nĩ meko atĩa nĩ maneanwo wanyita na tũkĩaria wega mũno na mũthenya ũcio rĩ still rĩ tũkĩhũranĩra thimũ rĩu nĩ Friday tũkĩhũranĩra thimũ na Triza na tũkĩaria nginya ũhoro wa ngari na hĩndĩ ĩyo ndathiaga wĩra gwa Petos Dermatology harĩa South Sea na ngĩmwĩra ndathiĩ wĩra akĩnjũria wathiĩ wĩra nĩ sawa na najigua ũrĩa ndacokire kũigua atĩ mũtumia wakwa arutwo gĩthaka akĩenda kwĩyũraga ndirĩ nda understand tondũ nĩ tũkwarĩtie nake mũthenya ũrĩkũ after gũkinyĩrwo nĩ mahũa nĩguo report ya okay na anyandĩkĩra message njĩra nĩ mũkenu niĩ ũrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ arakara na igua no eyũrage kana ore kana ume gwakwa nĩguo itarĩ ndamenya na nĩkĩo ndoka haha ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo mahĩtia makwa nĩ kũmũgũrĩra mahũa no kono mama makĩrehire thĩna tondũ tũtiuma na thĩna hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria nawe tondũ wathoma conversation inĩ he handũ hena thĩna angĩkorwo mahũa nĩ mamatuĩkire thĩna rĩ ndakĩndekerei atige kũnjambia na gũkũ ĩ atige kũnduta nguo ĩ atige gũtũma njĩragwo atĩ nĩarenda mũtumia wakwa nĩ arenda gũcangĩrwo ĩ agĩcoke mũciĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mahũa nĩ mahohire reke tũmate haya matingĩigana na ciana tareke ngurie ikĩnjoke thutha hanini muhena na Karori mutumia waku nĩ kũigua iguire kana nĩ kũmwĩra wamwĩrire mutumia waku Triza nĩ kũmwĩra ndamwĩrire okay nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩmwe oni na ngwĩre ũndũ ũtoĩ rĩrĩa twamenyanire na Karori ndamwĩrire atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa ũkeka manene mũno nĩ kwarĩria nyina wa mũraya tondũ mĩario yanyu mĩega kana mĩũru nĩ ĩkaruta mbara ngĩmwĩra oya 2023 ngĩmwĩra ndĩrenda woe namba ya nyina wa mũraya ũmĩ block hĩndĩ ĩyo nyina wa mũraya ĩtaga Triza mũraya Facebook ngĩmwĩra ndĩrenda block account ĩno nĩkĩ tondũ ndingĩenda gũkagĩa na conversation between atumia acieri nĩ marĩ maria kuma hĩndĩ ĩyo na thimũ niĩ ndĩrenda gũkwĩra mbere ya Ngai itagũtetera mũndũ kana ũrĩkũ Karo ndarĩ namba ya nyina wa mũraya ndarĩ namba ya Triza ona hanini na akorwo nĩ arĩ gũkũ gitĩ gũtirĩ athuthuria thimũ icio cia ndĩrenda ndĩcioe ndĩcitware gwa CID cirorwo nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno barũthi njiguĩte Triza akiuga nĩ arumirwo nĩ Karo ndĩraiguire ũru ndaiguire ta ngũgũrũka nginya ndĩroria Karo why wamũrumire rĩ ndĩrenda menye ona ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya uma angĩkorwo he mũthenya ũmwe angĩkorwo nyina mũraya na ka message kamwe tu karĩa andĩkĩirwo nĩ Karo kau kamwe nĩko ndĩrenda akorwo nĩ ahũrĩirwo thimũ akorwo message ĩrĩa andĩkĩirwo rĩ nĩ abutĩkire rĩ anjĩre thimũ ĩyo andĩkĩirwo nayo niĩ ngũrĩhĩra nĩ ndĩ arata akwa makoragwo gwa cyber crime mathiĩ marore message icio cierĩ thimũ ĩrĩa yanahũranĩra angĩkorwo kwĩ andũ manacemania magakonfrontana makĩmena na eri magĩcokanĩria nĩngwenda kũmenya tondũ ndingĩrũgama Karo arume Triza mũndũ ũrĩa wanaruma Triza rĩ gũkũ rĩ ona mũtumia ndĩronire haha akiuga nĩ ũramũcangithĩria rĩ atũraga mũnyenyaga akiuga atĩ ndoĩ kwĩhumba na ngaiguaga ruo mũno na kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩmũ-block arumĩte mũtumia akwa online atĩ ndoĩ gwĩkĩra nguo njega nĩkĩo ndamũ-block na ndiamũ-block nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ nguo cia mabiriti no cikorwo citirĩ na ũkĩrĩ na ũthaka ũrĩa mũndũ angĩenda gũkĩona no icio nĩcio cia kanitha itũ kĩngũri kĩũria gĩtarĩ kĩega mũno ndaiguire gũkĩrwo he mũndũ amwĩrire atĩ anga ndika ndĩrethambaga ngania na mbenga ndakwĩra mbere ya Ngai ndĩrenda kugĩra haha barũthi angĩkorwo hena mũndũ wamwĩrire ũguo mũndũ ũcio niĩ no nyende kuona uma
akorwo hena mundu wa mwiririe uguo ma nigetha tutikahure mundu na akorwo ni maheni na tutika protect mundu na akorwo ni ugire guo agikorwo mafiu manyi na muraya Triza my friend icio ni allegation dito muno agikorwo hena mundu wa kwiririe uguo ndiho gugu protect ta your husband ndiho gwika anything ira ingihota gwika ndigirire ni da protect mutumia ucio wakwa agikorwo wina uma ati hari mundu wa kwiririe uguo my friend ndaguthaitha ona agikorwo ni nguhiteirie ndekera no wambe unjire tu na unyonie uma ngatua cira wakwa muthenya ucio na gutire mundu wi bururi-ini uyu takamenya ati mundu ucio ni imire mutumia wakwa gitio na ini ndamuima gitio agikorwo ni ma ni ma na ndaguthaitha na ma nditigirite Ngai agikorwo ma ni ma hena mundu wa kwiririe uguo njariria ta muthuri waku ona agikorwo ni uthuire atia njariria tu I will protect you na nigukuruirira ciana ciaku ciona maita maigana he mweri ciana ciakwa ni ndicionaga na ndakuri ciuri citu tondu ni ndironeta irigizete ni ndicionaga ciana ciakwa ni ndicionaga piu ni ndicionaga either ni njukaga rimwe week ni nguka weekend na ngatigira ndona ciana ciakwa na ni korofa ruthi hari kindu nyendete ni ciana ciakwa ni ndiciendete tauna ira ithe ndonire iyo Sunday ndatindire nacio Ngai ni muira ati ni nyendete ciana ciakwa no na mutumia wakwa ni oi ndangijambiria kwaga kuona ciana ciakwa anajua tona kona differences nake na muci andu mena differences matiota guikarania matiota guikarania na gikeno ugire Karo ni mutumia waku na Triza ni mutumia waku koguo that means we na atumia eri ndina atumia eri tondu ni wega njuge guo na atumia acio eri gutire handu mangiranganira kwira uma Triza ni ahari atiri atia wa mwira kwina Karo tondu mutumia uria hihi wokite mbere no gukorwo kundi kyo giatumire ndiui no gukorwo ni kyo giatumire arakare muno ndiui nie tondu tutiri twagia na terms njega kuma hindi iyo no riu ri he maundu matangicenjeka ri maundu matangicenjeka rimwe ni njui no gukorwo ni maritu no witikire guikara na moiko matingika atia matingicenjeka anyita wendo uyu wanyu na Triza ri ndukuona ta wina magecani kio kiratuma mugie na differences nditu nginya ikaingira social media ugakorwo yes ni urauga na mutumia waku but we mwenye ni arafirutita mutumia waku ni arateithio hihi ni undu wa ciana kana ni gukorwo mwena ciana nake ta angeheo space ta hihi aronekana ta angienda kuheo space aikare wike mukorwo ati uhote kuhe attention mwena uri ungi no mwana uri arateithia ciana riu ri kake gwire my brother because kiundu giki hota kwaga hihi kihota guikara gigicokagira tondu hihi ni arafeel uri ungi ni aratuga mutumia muno gukira we no nyendete riri maundu macio mothe matigucoferwo na guku barabara matigucofwo ni kurumwo magucofwo ni nie guka tuikare thi twirane atiriri u niguo ndirenda niranyita my brother na ni tondu wa ciana ciakwa ri I'm ready to adjust no gukorwo ndironaga ciana ciakwa maita no gukorwo ndiracionaga maita meri no ni increase ndicionaga maita mana no ririkana na kuria kungi ndiona ciana ona cio no cirakibatara kuonwo eguo no hote ku adjust no para icio ciothe twaruire na guku barabara ri twaruta na nguo ri citigo solve maundu maitu maguka mucii kana kwaga guka mucii koguo angikorwo hena mahitia meho ri aiko hena mahitia meho Triza uka tumagie ni tondu wa ciana citu kairitu karia gaitu kanini guku ri kena miakena getagwo Esther ndikendete muno ni hindi gakoma kana kautaru kuma Friday gatiriko na mamu wao aikaraga na mwiritu haha wetagwo Nekesa wa wira kairitu kubithi gatira ifatara mamu wao kai mamu wao atangigiukai tui na ni ndiraguthaitha ngoro ndorete kamera eno maundu macio mothe andu aria ngemo magukwira uthie hari mundu radakarire muno njiguite akiuga ati woi Triza uma bed sitter tikuhuthia na nigwenda kuga andu a Ngai tikuhuthia ndirahuthirie bed sitter no ni guthaitha ndirathaitha mutumia wakwa ndirenda kumwira atiriri mutumia wakwa tiga guikara na kuu muci uyu akorwo ni muru ri ni ngukweherera
okorwo ni wira urenda guthie guikaraga urutagire Nairobi ri ni ndire kindu ndirenda ngari yake haha ani gukuonia ngari ya Triza haha maraugire ni nguru maraugire ndiraiguire ko ndikire ngari yake ni nguru na ni ya roni ngwenda gukwira baruthi mbere ya Ngai ngari yo ndire roni na ciringi ngari yo ti nguru tondu ni KDJ no gukorwo no kunyiha nini hanini na no igukineneha Triza ni ta muthuri waku ni ta muthuri waku ndirakuria atiriri uka maundu maria mothe ungienda tucufri tutikumasufira na kuu ukatumusufira haha tondu andu aria amwe marariria mutumia ucio ri na ni ndire kindu ndina bata nakio na tariu no gukorwo mundu no eciria atakana ngorera mutumia wake acoke ati tondu ni aracangeirwo kana ni ari apana kuri ndu maroiga atiriri muno ura focus na kwira mutumia acoke ni undu wa hihi mawira mari urutaga ndukama lose that is according to hihi meciria ma uria andu mangi interpret bishari ona mawira timo icio tondu mawira macio ndutaga nani no ndige wakwa na ndi urutage ngatwaria uma no riri ndiguaga atia baruthi ngicimania ngigua mutumia wakwa aikaraga na guku Kasarani nikanyumba ga gukombora nena muciĩ wake agikona indiramuima thayo akaigua ndakuhota guikara muciĩ ucio Triza coka guku na ujire ndikanoke tareke nguri ndikereria rera Triza atiriri coka nyumba ino ucoka unjire atiriri na no kanjitira thuria yothe nginya Kamori na ari angi unjire kuma umuthiri heaga ciana irio ikaga maundu maku no kundukana coke ukagokona ciana ciaku wika atia we uikare no aikare atiriri ndikienda mutumia turite thina nake ri njikuage atia arathinikira na guku angenda ndimwe empower mo angikorwo na business idea angenda ndime implement I'm telling you niĩ ta muthuri waku ndorete haha Ngai ni andathimite ukangwe empower muciĩ tiga guthiukiraga andu magu support undu uria muthuri waku angihota Triza ukangu support aya kihiko hiki kenyu na Triza ri is it comparable na kihiko kenyu na Karo in terms of maiganania one Triza angekwenda full time ni kuga thaa cia ngikuona ndio na mutumia ungi and she knows that no riu ri ndigũgĩconoka mũno ngĩkũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ngĩgwo etondu you see one no wa choose kuma wathie ti kũiguithania mwaiguithanirie atĩ ume ũthie no wa choose kuma ũthie mũndũ ũcio ngĩgũbatara full time ngĩkate no nginya onake agĩtuĩka considerate ono ũcio ũngĩ nake no nginya agĩtuĩka considerate okimenya atĩrĩ no ũkĩnjage full time eto no gĩthiĩ wikare kũrĩa thikũ 25 gũkũ ũke ithano itugo ndĩroiga no gĩtuĩke no matuĩke considerate akiuge atiriri handu ha tondu ithuĩ gutire mundu taramũbatara ri mundu no umwe ndũgĩtĩkĩre atiriri gagĩkuonaga thikũ cigana ona nani kũrĩa ũrĩa ũngĩ gakĩmona thikũ cigana ni kana wanyita ucio nĩ maũndũ tũngĩsolve ithuĩ ene gũkũ koguo mutire mwasolve tutire tũikara thĩ na no kone mamwe ma marĩa rĩu nĩ ndoka gũkũ rĩu nĩ ndoka gũkũ rĩ ndikoraga ndakarĩirwo ngarigwo ndagĩra ki bado ngĩciria mũndũ nĩ arabatara kuona mũno hihi tondu he maũndũ rĩu nake ndũngĩciria tondu wĩ mũrakaru wakora mũndũ mũrakaru nawe warakara ũngĩka atĩ ũngĩbaruthi ndio ũkũria atĩrĩrĩ tareke ngũri twari hatarume we nĩ wonire thayo nĩguo we nĩ wonire thayo ndari gucia ndari na thayo no we nĩ wonire thayo no niĩ ndonire thayo haya okari kana woka arakarĩrĩ we waguo nĩ kũria atĩa we already wĩna thayo wakora mũndũ watigire atarĩ thayo na wamũkora atarĩ na thayo thiru kiagirwo ni gukinyiha kidogo tondu ni uramenya of course mundu uko nikio nyihaga ngamwira atiri ni twarie riu maundu maya na reke ngikwire of frequent tukore tukiaria wega muno tarata kaimo onongirora call log call log urore tu baruthi mane tukore tukiaria view nikio ndirenda gukwira atiriri mane tukore tukiaria nwanyita agikorwo mabiu kwina mbara icio ciothe ri wai niki kingigiria tuikare thi tondu thikũ ici ri niku cine turathikanagiriria na niko ndirarigwo riu exaggeration ni ya maundu maya mothe ri guku makinyite nginya magatupush ati ndeto citu ni cithire online muno ri niki giki ni force iri kwino iracitindika
andu mangiura no kana nguri ni kugiaga na wagi wa kwenda maundu mangi maria makorwo kihiko-ini na maundu macio no marehe bitterness he mutumia apart from the gukorwo kwa na issue ya empowerment ri ndugociria mundu uyu na kihoto hihi gia kurakara na arimwo ni ku address issue ciake tondu he undu araga maybe na nikio ndirakwira atiri na nikio njukire kwa mundu ucio ri he mundu utafataire gukuhoya ni fataire kumenya na irabatara na waga na nikio njukire kwa admit atiri no kocoka wage guikara nikio njukire kwa admit atiri kwina thina gwakwa no thina wakwa ndungicukirwo na kuu barabara gutiri na thina financially no kwina thina witu ithueri kai tutangikiucufu o ithueri tutige gukihurana niguo nigetha mundu atige kuhura ati di empower mutumia wakwa tuherie empowerment tukeru mathina maitu ithueri how will we solve them niguo ndenda kukwira atiriri ni ndiri na thina twina thina guku no ti thina wa indo material twina thina witu ithueri ndikana ratakwa ni marani understand twina thina witu ithueri thina uyu ri tutikiucufu o ithui tutige kuingiria tahe mundu hinyiriirie tahe mundu huraga nitajukaga ngarwa tugwika atia baruthi ni ndira understand na njukire umuthi ku understand atiriri gwa confess jugi atiriri gwa kwina thina no thina witu ti wa besha Trizona mange muhe besha nyingi ona nino hote kumuhe no thina gwakwa na Triza ndungithirira besha-ini thina witu urabatara o ithueri twari na twira ni atiriri tuguthie na mbere atia na mutu no ndeithio na tumai riu ri ni ndona haha utumite 200 ma 50 kugura ngari ino reke nguonie brother nona ngari ino ina murata wakwa ni uramithondeka to ndagurire ngari ti njeru iyo pickup ti njeru etagwo Karis wa PP auto spare ndenda gukuonia my brother ndenda gukuonia ndona andu makiuga ati ni kuri ho ndihitwo njike interview nduira njikaga interview kuma 2019 ndi ndarigwo gwika interview ndo mande ha no andu ari akorwo ni ngurihite ngai ni oi ndenda rore ino ni pickup ino ni mweri 10th of February nona ndatumirwo video ngari igithondekwo ngari i garage ni weno ino ni pickup turagurire ya gutwira na Triza ni amiui ino niyo yaigua arauga atia ndenda uigue my brother tora ino ni ngari ino niyo ino ona tha irangi nirahurirwo kuria kiria gwa PP auto spare na niti yakwa ithe tuigua tukiaria na nyina murane aranjuria atiriri ngari hana atia tondu ngari ni yao na yake yagwika atia haya sorry nikangu tatara tumai kale haya neule ndori kiriku na riri aikone kuruta 250 icio rihe ngari ri na ndaiguire thimu ni aremwo ni kumugurira thimu njega ndikandigwe na wa mutunyire thimu kandi kure mwarimu ni kugura ndiririrwo ndimugurire thimu njega ngwire uma no gure ngari ya behe cio cio ngore mwe kugurira ngwire uma baruthi na ni mambere ya ngai mutumia akwa ndaraturite online oronjiriria ati bara ciake nyingi kire tuma tuhitanie ri ni maundu marionaga online na marieragwo ni andu akija ndakwenda WhatsApp na ndirakwira ciugo cia na tiwe kumwira ni tini kumwira ndakende kiuga ndakwenda WhatsApp na ndakwenda Facebook anyita ne uri umuthiri thimu no koti othiaga nayo live tondu tio i live no ne yaku no githe ndigukunyagiria horo no gukorwo ndire ndenda ku invest na thimu ya mutumia thimu ya goro muno ndiretikira no thimu ina yo tondu twaragia kai haha tugiandikanagira message naki ni ti thimu no kodi da invest nake thimu ya goro tondu uramigura ya goro tondu arenda guthie ni ya WhatsApp naki na Facebook isn't it no ndari cio na nikio ndirauga atiriri hau hena mahitia na mundu angirora mahitia thimu-ini ri mangai no ekumona tondu thimu ndirari ki njega and I admit
thimu ti njega Uguo no nĩwetĩkĩra- gukorwo ndiretikira ati ndiramugurire thimu njega no arari na thimu no ngukuria atiriri no tute mucii wa ciana ithatu ni undu wa thimu aca no ndirenda unjiria atiriri Ithu indo cingi ciothe tugurite ri ng'ombe ni tugurite cia mbeca nyingi December turagurire cia 600,000 ng'ombe na nikuthi gukuonia no nyende tuthie nawe live niguo nikuthi gukuonia nginya kwa nguku turagurire cia ngiri ng'ombe ndiragurire cia 600,000 na ningurite mugunda uyu na tugaka niguo ndira gukuria atiriri korwo ni thimu mutumia wakwa njirite ndimugurire ri mwana witu ni ngiaremirwo he ndani yakwira umugurira o ma mbere ya Ngai na ni wega njarie ma korwo njirite ndimugurire thimu ya goro ri ndingiaremirwo no riu tondu mahitia ni maronekire ri no ria nake urokire gwakwa arokire kundutana kiria itari ri ndithi gugitikira ngwitikira jugi atiriri mutumia wakwa ni araugire ndimugurire thimu ni ndetikira triza ndikugurire no riu thimu no itume tute mucii aca dugicoka mucii ni undu wa ciana ti undu wakwa coka mucii ni undu wa ciana handu hatute mucii tukaugaga atiriri mucii wa Karangu worire ni undu wake wa thimu ndiri na thina ni ndiretikira mahitia makwa mothe mwana uria we cukuru ri anathie kuona uri Karo ndenda gu confirm haha ucio ni uhoro wa ma Karo nathie kumuona na gitumi ni giki kana hurira nyina muraya thimu muratari akaga kuoya anyita na hindi onake mwana ri ni anyitirwo ni kaundu cukuru either agakorwo ni murwaru niguo na ni akubatara guthie kuonwo kana uyu atwarwo hau thibitari acokio Faruthi na rimwe ndi kuraihu I want to admit everything ndenda gwitikira everything koguo anathie kuonwo ni Karo na ndathire kuonwo tondu wa mahitia nie ni ndahurire Karo akorwo hena mahitia maingirire ne ni ndaingiririe okay ne jeno ko hidoi Karo matiri mona ana nyina wa muraya wa nono ne sure wewe ta mutumia wa mbere ri kana ta mutumia wa mbere ri angeigua mutumia uria ukite wa keri ne uma kumuonera mwana cukuru ri wethe umwe murakaru ka andu murakaru ri according to you angeigua te nikio ndirahera ngauga atiriri angikorwo Karo ni ahitirie ni guthie kuonera nyina ya muraya mwana cukuru ri ni ndahitirie ta muthuri ni kumwira athia muone na ni emergency yariho ndirenda undekere ni ndirenda undekere no na mahitia macio matigecokera no ndugetikire ndaguthaitha nyina ya muraya ati tondu ni athire kuona mwana ri gitumi kiu gitume tuthukie mucii you can understand akorwo Karo ni athire kuona mwana waku thukuru ri ni ndatumire athie ndaguthaitha tutigathukie mucii tondu ni athire kumuona tondu athire kumuona na mwana ari cukuru na mwana ari oho kiria ngwika ri rucio ri ndagathie na aria marauga ati ng'ombe ni cia December ni kuongerera turongereire kamori no gutherie hau alema oro wa ng'ombe in fact tukiaria ma family ni arata nyina amura ongerera volume nigetha andu makuigue nyina amuraya maziwa na Karangu twidugu in fact na ngari na ni urauheaga nyina amuraya mwene ne ni dindaga nayo maingi okay ndio mwaka ucio ngini maikanitie tuikarire haha tugicira ni twaririe nao muno agetiga macokano hau ni horaigua aigire atiriri wekindu ehitire ndagathie WhatsApp na Facebook na akira in your presence ni ndariho akira uyu mumenyage nyamu icio mwikaga miakire othe mugutura no ikaririkania maundu mau ciana cianyu no ikonaga ni ikamuconorithia au niho igire ndendaga horo riku riu amacokanirwo mararia tondu marariega muno ono ni kumakanira makire hau niho igire kwenda ng'ombe ng'ombe cia mbere ni ndamendeirie emona ni kunikira kire turamieheria yagwa icio ingĩ nĩ kũgũra ciagũrĩtwo akiuga ekwenda ongererwo ng'ombe uguo ciokire ri icio nĩ njikaru icio ina kĩndũ mĩaka ĩrĩ o moka rĩu ici iragũrirwo nĩcio iragũrirwo December ona nĩ ithokire kwĩrathima no nĩ mũgũnda ũyũ rero hĩndĩ ĩno rĩu macokanwo piũ rĩrĩ na maranĩria na magĩa ndũgũ nĩguo twacira umĩ na hĩndĩ ya mũgũnda ũyũ nĩ wa mũraya tondũ hararĩ mathirũ akiuga mathirũ maya nĩ maneneire mũno na ngiri iria tungika ati katutangĩetha mwene mũgũnda ũyũ nigetha tũgũre niĩ mwene nĩ ndathire ngĩetha mwene mũgũnda ũyũ Gatundu
tuoka tukiuga tugure niguo maragia gukomba niguo maigire na mekwenda guita irio no marari makenduka ya guita irio ati nigetha no gukaratu makaiyera irio cia ng'ombe ku ici cia kabagara na andu koguo ni kurigo ndarigirwo kiuruku kiradigire kureke ima tondu aria mbere Januari mekere ngithatu na tungiokire tuoka nao tiranagiria oka niguo ndaririe uyu akinduma ngikwagiria na Muraya muno nake ugicoka ngiaria nake hau no ndamacokanirie na makiambia kwaraniria na makiheranira haha ngoro tondu he mundu ahenetio ni maundu oka kigwa timo maima ho okite arakarite maniguo igure nyina Muraya ndare araima guku na ekuhenetio ati imathi thika na ni wigire we ndangenda horo wa nyamu ici social media ona kamuri tanauma hau ri tareke kuthereria hu hakamori muthuri murata wakwa ri ahuriire thimu akinjira atiriri atacemania na nyina Muraya Thika murata wakwa muno mundu kuheka gitio atacemania na nyina Muraya Thika agetha bloggers anyanike anita ngihurira nyina Muraya ngihurira Paul ngimuria Paul uko wapi niko nyumbani umuria atire Paul no hingaga gate iria mama Muraya ko wapi akijira ako huku jua merara ndio guko twamuriria guku ngita kamori uya njitire juja ngimurura tundu na nyina Muraya ngirarakarire mundu uri arera gondo wake wothe noni ngimura wa Muraya ndangithie atanjerete uyu anjoire juja twokire guku tuoka tondu ndio matianagirie niguo maraniirie oka orio atire Paulo ucio wa wira akimura nyina Muraya atakire araima guku ndamaka na mugurucio ndamwariria na ngwire amuria ndare araima kiro yo nona ni kuhurithania murahurithania kimurahe kindu kiraria kingi hau ni hori woririo uyu wa Muraya ni ho maraniirie na makiumbiranira na andu uyu akihurira muthuri ucio no yo tuyoka ndamuriria ati muthuri ucio ni akuhoire mbia kijeni acokire nje ndi muhe ngirigiri kimocio ni mbia kwendaga hau ni ho Muraya amwiri atiriri hurira ucio ahurirwo agiconoka muno ndamioire ringi ukuma hindi niguo aya macoka rona magia birina magia ndu ona makinya korona nginya ne begucenjia ngari na bera na ndikumugurira ngari nginene umatano ka pick up na akiuga ona bahutie ndio gutwiro ni ndari gukiundu giki kingi hindi no roimire ri oiga ni mwaranagiria nekurire ni hindi no imbire tutiaraniria na Muraya na niguo ndarigirwo tondu utiare na thina ni ndu no ndu othe ngirarakaria afu ni ndi muki muno guku afu ni njuka tugaikara na ona korwo akwira ngai maha hotuko ona hindi yo ni okai uru ni acoka na mbia guka na gatigwo guko akarara ngoya ngari ya Muraya ngathi nayo ngoka rucini ona hindi yo ni ngwirwo thi nayo igoke kaihurio maguta egathambio geko service koguo hindi yo ndi arigwa ati tondu niguo mararikire ona Muraya turaria kija ati guti undu ngai atekaga mahoya ngai ni iguite na maundu mothe na ni ona ni mumwiri atiriri kwi maundu matacenjagia riu itikira atiriri karangu ni ahikaniri na riu ona weka atia kwi undu tangiga atia oya kija na kandu kanene ati riu kaba guikarai tondu riu ngukirai uria twike no indo arahuria na ciana ciakwa itiguki na twaria nake wega uguo ni undu ucio niguo uramakirie in fact ithio na negetha thotithia menya twena batara kwa itu hagwete habata atiriu kaba guikara niguo twa aigire na kanua gake kija ndange kimuru no ngienda mundu no kuremeke gucenjeka akeja atiri onani kiga na kija atiri nawe mwire atiriri murataguo aigananie maundu mothe ngimwira na ngithie ngiro ngimwira nawe wa Muraya muigananie maundu mothe ti kundu kumwe kuore kunyitanirie na akenjira kija ati ndakirai mundu mugi ni mugi kukira nake uri ahuria ciana ciakwa igatigwo itariki yondo na ndio hata guse na ndu na tugitigana rikira kura ni marandi hindi yo ri hindi yo onaike emwe hindi yo ndoragia mwanake wa wira kana nyina Muraya ni umire ri undu tututire in good terms na ni nderwo ni murata wakwa wa hakuhi muno ati ne macemania nake Thika na thie kunyanika ta mundu ri ni ndamakire undu ndingiatigitie ati nyina Muraya na twanda turatwiranaga mandukana tware ndeto ciakwa online tona idiga twara ciaku ki online ona tungihitania atia ndamuhurira ri Ego ni ajire guku na tuoka na mutungatiri Kamori riu ndenda gu confirm kuma kuri mwanake wa wira atiriri Paul oni ahinguraga gate ri tondu ndungikihingurira gate ukiuma we mwene hihi ni amuhingurire akanjira atiriri ngari yake iko hapo nje na sijamfungulia nini gate ugu nikyo ndirakwira atiriri Barodi forces iria ciekuo cia gutuma nyina Muraya oime guku
akorwo nĩ niĩ rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte kũnyiha ta mũthuri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nyina mũraya maũndũ marĩa mothe mangĩtũma ũkorwo nĩ umĩte gwaku rĩ no macũbĩke niĩ ta mũthuri waku rĩ ndoka o gũkwĩrĩra o kũrĩa ũranegeneire online ũrĩa ũranegeneire online ndĩmũthaithe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ coka mũciĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda twaranĩrie tũthondeke rĩ nĩ tũgũthondeka Karangũ he ũndũ ũmwe ndanoti na thengio mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kwaria tondũ point ĩyo nĩ yatũma capture ũndũ wa bata mũno hingo ciothe mũthuri angĩkagĩa mũtumia wa kerĩ amwe aitũ aingĩ haha tumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ na korwo na tũũru ta tũu koguo we may have some experiences kũrĩ andũ me haha na mĩciĩ mahikĩtie atumia erĩ kũrĩ andũ me haha nĩ thiĩte kũrĩa kwa Giriama na ngakora kũrĩ andũ aingĩ makorwo na atumia erĩ hena kĩndũ kĩmwe ndanoti wa mũraya no amũimire wendo nĩguo katigwo tambe twĩtĩkĩre atĩ wendo ti material ũmũthĩ no ngũigĩre ng'ombe nyingĩ haha no ngũigĩre ngũkũ no ngwakĩre no ngũime wendo manyita tondũ wa mbere haha mũkĩhĩtania rĩ bitterness ici cianyu ciatũma mweheranĩrwo rĩ we wathi gũcaria thayũ we atigwo atarĩ thayũ na atigwo probably atarĩ na wendo nĩguo Keri wa mũraya nĩ aronekana ena wasiwasi na indo ici mũgĩte nake nĩguo nĩ aronekana na wasiwasi ndio ici reke ngũre atĩrĩrĩ tondũ nĩguo kiugo kĩrĩuga nĩ guaya wa ũndago kĩahuria kĩ indo ciothe nona statement hiyo na nĩ reke ngwĩre nona gũkũ nĩ gwa Triza wanyita mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa Triza rajigua nyũmba ĩyo ĩ matangi rĩ nĩ ya Triza na ndĩrĩ mũndũ na ngũrie rũciũ nĩ ũgoka egwĩtĩkia atĩa egũgĩtĩkia atĩa reke ngũkũria atĩrĩrĩ ndũrĩ haha twiru tũrandĩka nĩ kwĩgaya ndĩregaya egwĩtĩkia tondũ wa rĩrĩ kuma rĩrĩa karokire gũkũ rĩ gũkũ ndarĩ oka karo ena gwake wanyita na nĩgetha ndĩmaigananie rĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ ũtoĩ rĩ Karo harĩ mũndũ ndona akĩũria kana Karo nĩ arĩ ng'ombe kana Karo nĩ arĩ ngũkũ ona ĩmwe Karo gwake kwĩna tũgũkũ twĩrĩ na nĩ kamũgũnda njĩrĩga kũgũra handũ hangĩ tondũ ndathũkũma rĩ nĩ thiaga ngecokanĩrĩria ngiuga nĩgetha nake Karo ndakanecokie auge atĩrĩrĩ nyina mũraya ena nyũmba ya matangi ĩrĩa aheirwo na Karo nĩ oĩ nĩ ehereire ti yake na ena nyũmba Gatũndũ nake ngĩmwĩra hau ũikaraga nĩ haku na njoke ngũre kamũgũnda handũ hangĩ na kũrũga nĩ hĩndĩ kena tũgũkũ tũtũ twĩrĩ na ndĩrenda kũiganania rĩrĩa Ngai akũhe mbeca rĩ ngũtigĩrĩra nake ndamwĩkĩrĩra tũgombe na ndĩmwĩkĩrĩre tũgũkũta tũu rĩu ndĩmerage atĩrĩrĩ niĩ ndoka gwaku nĩ ngũbatara kũrĩa itumbĩ na kũnyua iria ta rĩrĩ ndaheo we nĩ ũnyuĩte iria weke ũi maziwa ũrĩa nĩ brother ya mũraya ũrĩa etagwo Isaac kwĩna brother kika ũyũ nĩ brother yake aikaraga gũkũ gwakwa brother ya mũtumia wake brother ya my wife ũrĩ nĩkĩ ekaga arathom ũyũ nĩ ndĩrathomithirie ararĩkia ũyũ ũrathomagira cukuru ĩtagwo atĩa Manju ũyũ no mũrie kana ũyũ nĩ brother ya Triza ũyũ aikaraga gũkũ ĩtiwe ũratwehereirie ũyũ ũyũ nake nĩ my brother ũyũ tiwe ũroraga gũkũ ũyũ we tũtirabangĩte nawe nĩ tũragũra kĩrĩa pick up tũtiabangire nawe na wa mũraya wetagwo Evans nĩ my brother nake ũrĩa nũ Isaac nĩ brother yao okay wow ona akiuma gũkũ rĩ atigire brother yake o gũkũ na agĩtiga my brother o gũkũ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ forces ici ciĩna gũkũ nja external rĩ cingĩ push mũtumia ũyũ mwega ũũ ũroraga ciana ciakwa cimo push piu twants kuma rĩ nĩcio ndĩrahoya atĩrĩrĩ kaba Ngai ateithie ciehere mũciĩ ũthiĩ na mbere ũndũ ũmwe ngũkwĩra Karangũ nĩ tũkoragwo online nawe nĩ ngoragwo online na nĩ ũkoragwo online forces ici rĩ itiroka rĩmwe nĩ kwenda ciroka tondũ nĩ ciũĩ mũtumia waku tondũ nĩ imonaga ũkĩmũpost online ciroka tondũ nĩ ciamenyire Karo na akĩrĩ online na rĩmwe hihi he comments ingĩ cianona na ikona comment ĩyo ta ĩrerekerio mũtumia ũgwĩtwo Triza ũkũmũigĩrĩra oya kametha karĩ kanini nĩ ndĩ mũnyite ikoneka ta irerekerio
oya kametha gaka kanini ukirehe haha kana hena kindu ngirehe ona ndiye gutira rekerehe hena tutingaga handu ha kuigirira na ti ate gutikire metha matigakihure rucio matugate shughulika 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 ndiga tirire igena othi kumia urehe kametha gaka kanini haha heria mahua macio nigethe wega na manjere nduga ebu chukua hiyo grass perfect weka metha gaka haha haya na brother yake tie maid huko kwina maid okay madam wa kazi anaitwa nani Nekesa Breda haya toro na guku iguru okay reke tucogererie kiria niga turikirerie nino mathane mathiu muno ni tha mugwanja rorete recia twina ndagika kindo 13 cia gukorwo tukirikireria ni njukune ciuria nyingi muno makiria na ndi tugukota gu capture ta ciuria ta 5 kana 10 atia nigetha hote gukuria tuno go heno ndariganirwo njumirire kesi yo yothe maybe he ndariganirwo hena riri karangu one family yaku ĩ online niguo twetekere family yaku ĩ online kugo forces icio racemania nacio tondu family yaku ĩ online niguo keri in as much as to avoid kumenya horo wa muciĩ waku ni kuri andu mangienda kumukinyira tondu nimona ugiposti na marona uri ungi agipost hihi marora makona ta he jogothano ekoragwo ho kumana na ringi post ingikirwo ni o ithiku ici andu maragia na social media na status ciao uhoro wigie kuhoreria bare eno yothe ri maita maingi turona tari we ugukuma na nja na waga kuma na nja the same thing will repeat undu gutura wicokagira online na nikio ndakwira atiriri my brother ndiridi kuma na nja ya muciĩ wakwa na nikio ndirahoya atiriri all external forces iria cingirite haha cikaiga atiriri no cieherie Triza gwake ri Triza ndara deserve guthie guikara na ku separately ati tondu wakwa angikorwo nie ni thina ni ndingienda Triza atindage na guku agithiururuka kana akiguagirwo tha ni mundu niguo taru gutiri kindu kirathi gwithirie ruo mwana witu ta kuona mutumia yakwa kiheo mbeca iria ingihota kumuhe yangi ko ngire ni rane meto kumuhe faruthi ndakuria atiriri angikorwo December ni twahota kugura ng'ombe cia 600 ri na ndacirehe guku faruthi ri angikorwo last week ni ndirahotire kuriha ngari ya makiria ma 500 ri iyo pick up ri my brother ni atitangihota gwika ikuru mutumia ucio ni arokire twa no korwo ni ndirakwira communication no ko ni wera indo icio cio ndio muhete ri we ugwiciria ngikira tumire o imena athia ke itorore kikorwo indo icio cio exactly no ndirenda kuga angikorwo ena cio tondu ni njui ni uguciona no ndigwo ndirakwira atiriri no gukorwo hena kindu gikiagite kiu kiagite ri gitigucovirwo na kuunja nikio ndakwira atiriri ona ni ndetikira kwaria tondu maundu macio ni maraumirire social media katangi giukai tukimarie angikorwo kiu kiagite no kioneke ri muci uthie na mbere ndakuri uguo niki tondu we ngoiga guka guku ringi ugakora murakaru nawe ukarakara ni ona ta mugacovu ndakwira atiriri nikio ndakwira atiriri ni tugucovu mathina maitu no mundu wothe abeherie kiu nikio ndakwira tondu taru ni ndiraingira online ngarumu isn't it aria maranuma ri no gukorwo matiri na kihonia kia maundu maria ndireka ate ndirabatara isn't it taru ni ndirenda acio maraugire ndiempawe mutumia wakwa ri ndirenda mundu gwitwo Githaiga esi wa wiri na Peter Kioi moke guku gwakwa rucio ma confirm kana ni niwe empawete Triza kana ndimo empawete nigetha magithie TikTok kunu mari magithie TikTok kuga resist karanguri reject karanguri tukamenyaga kana ni andu maramahuthira handu mathukirie kana ni ndira deserve ku reject hondu marauga atiriri matirajukira kindu kingi marauga reject tondu ndi empawete mutumia wakwa angiko ni ndimo empawete ri matigibatie kwirwo andu matige ku reject ondu bradiria
taru ni ndutagira wira ri taru ngihingura haria ri hebu fungua pale juu fungua pale ndrenda wone hapo kuna unga mutu ule urona haria ni wake ni kambuni iri ku mutu ule urona haria Kabagara Kabagara ndikihota guthia ati nie ndathie ndaheana kabagara na guku no gwakwa gutiri baruthi agikorwo gwakwa gutiri kabagara ri na nie ni heanaga kabagara ri no gukorwo no kone nduikaga mutana na guku barabara no gwakwa nditana haga ithe ndigabati kumenwo yagikorwo ni kuri aya ni ureciria Triza tungimuikaria haha thĩ ndimurie ciuria icio uguo wacokia niguo angicokia kana niguo no confirm maundu macio mothe ni ndakwira mbere ya Ngai atiriri ni ndire kindu ndongerera tono nyende kumenya na ndinoka gucambia na ni ndinoka gucambia mutumia wakwa na ndirakora ucio ni mutumia wakwa nyendete Triza ni mutumia wakwa na nginya rugano-ini rwake gutire handu rukaga karango fakina ndiraiguire arakarite akauga ni ndire mutumia wa mundu eke ndimuririkanie matiga kuhenania we mutumia wa karango niguo ni atige kurakara tiga kurakara ukarekwo ugatindikirio ni andu nginya ugage nduri mutumia wa mundu hapana you are still my wife na mutumia uria mwega no uria ugukwira atiriri tiga kuga nduri mutumia wa mundu muthuri waku ni arauga atiriri nduri mutumia wake na angikorwo Triza hari kaundu iguaga ati kaundu kau niko gakuhingaga muno tiga kuhura mami ukatwariria agikorwo ni urakaraga ni karo guthie kuona ciana ciaku cukuru ni no ni nguga ngumwira ndukanathie ringi na ndagathie agikorwo karwo na kuruma ukaunjire kungikinya Triza ndekwenda mucokano what is the fate of the kids no nyende atiriri na no igikorwo unfortunate muno na ndingenda ikinye hau ona ndingenda kumiaririria ndingenda ku imagine mutumia ucio angithie ati ciana ciakwa ireragwo itari na ithe matuko maria cinjuiri ni cinyendete ta baba wao ni ndingenda ciana ciakwa baruthi na nikio ndiraria na nikio ndirageria kurigira itana hita nikio ndirageria kuhita itanora muno baruthi ndirageria kwaria gutanathuka muno ri tondu ndingenda ku imagine ciana ciakwa ikirerwo citari na baba wao ndingenda ku imagine ciana ciakwa ikirererwo kundu kungi kundu itangithie guciona ciana ciakwa ni maina ni underage niguo ona citingirehwo haha kamera-ini ati uciona nicio ici ndingenda kuigua ati no ciana ciakwa no cirerwo ati ni itariho ndingenda kuigua ciana ciakwa ri ati ni iritindaga igithinia mamu wao agietha mbeca cia kumarihira nyumba ni undu wakwa kaba ni ndige nyumba teno Triza ikarage kuona twana twake no ni ngiehere angikorwo ni mwene ni ndiraga thayo karango hare mbere tuiria atiriri wokaga ukona fiu mutumia ucio ni agathayo aya na riu ri kungikinya Triza ni igwa fiu ndikwenda gucokana na itha wa muraya twana ndacokanwa nake ni nguikara gatundu ari uka kunyonenda atwe itwa ria kuhikari itondu onake ni arabatara kwenda niguo tondu twangiri haha atiriri we no wonire wendo available koguo wake ri tuge wake ndungimu guarantee wendo full to ri unona no augayanirie nduga no augayanirie tondu hano kandu eriri ni kugana maragayana thiko urariria mutumia wakwa kahikire aza ni wendero wa kuria niguo aza baruthi fiu riu akinya stage ya ati mutumia ura bibica-ini ria ni athire kuhika uri thigiriria karangu no uguo woire itua kiuga ale bica ino taigwe oria woire itua ukiuga reke nyume gethe thayo ri etumia tigana ndeto icio Odi andu awenjirio na tukurekanira ni wecirio ria mutumia akwa guthie ona mutumia uri mwega we kiuria andu awecirio ria mutumia bathikiriria ni mwega ithe ndona wone andu aria ngi mwega ukwenda atia ri yakikorwo he mundu tarore turiega hindi ria gutari na marakara asa ni wenderoria urorera turiega riria gutari na marakara ikorwo marakara macio mathira ndu ko mundu kuga atiriri ye kwa mwirite pose hau agithekaga atiriri moneke ni akenu eno ni Facebook ndakimikagira na ni frame ini iri haya
riu ri baruthi hata ithura ni magetagwo aria ngai ariria mutumia uyu mwire atiriri icoka gwaku akorwo ni ni thina ri guku ri ni ndirakwira atiriri mistake ira ndirona minene muno ri ni mutumia uyu wakwa ri uyu ri agithii na guku atinda agithii ati athinikage ona ko ni aku empower na ni ara empower ni atumia wenzake ri empower gwe digwe ni ara empower no still ndari hindi ari tuika nukore kandi kingiuria giakwa asa ona muigite haha ungeigua hena kimundu onete gitongu kiho kirugamite wega kiraganwo social media we kiho airetu othe kirekira mbica makalike wigua fiu ena kimundu ta kiu ri kiega muno tondu no wakwendeka no igana muthaka biu ri ungeigua te etumia ugite gwetha kihonia nayo roka kunjira ati mutumia wakwa kahike mundu ukoragwo hana ati atiriri ngurie utanyendagira maundu urecirio nake ni angeciriri no one kahiki gathaka handu umutige iti marakara matumire onake akiri murakaru nditukundira kimwanake ndakagwe mugeri-ini tani ndakeka mistake tani tondu riu riu akigithia hike nani ni ndahikanirie ri na riu ndukuona ni twathukia maundu ni urona atumia ta makoragwo mahinyiriirio kaundu kiho tondu riu we wina ngoro igiri ina ngoro imwe nikumega ndirabiga yaria baita mbere Dave mwareria coketie ati mwarerie okay cia andu eri ni nditu tondu ndiyoiga to actually tuiga mutigocokano in fact ni ngoririkana mundu gwitwo Tata Esi Githaiga Peter Kioi akina Esther Baubach akina Lady Diariga ndio ni aletotea ndio makiuga atiriri o matiramucangira nigetho ime gwake na bethe point yo ni irangenirie muno kabisa no atuma ndweke emotional marakiria atiriri matiramucangira nigetho ime gwake no maramucangira nigetha ahote kwirugamia na ni waiga already ni umurugametie kuigana tuthinga kuonia kumana na indo icio watu ni tuguciona tuthinga kuonia nigetha witikio koguo ri o matiroigite ati ni kuma gwake maraigaga atiriri maramu empower tondu ni moya hota gucoka gwake na tiriza by the way funny enough ndoigite ati ndora provide ona tugithia kuona indo icio ndoigite ati gwikindu ramuima wanyita so that means tiriza heka undu hihi no kwatara umukania ka wendo agiukia njire tokoro ndukienda kuigua ajiko ndirakwira atiri nikyo ndakwira ta muthuri atiri nawe tiga utindo nginjira ati ndiendaga kuigua ndiria kwira atiri ta muthuri ni njitikirite kuigua ndirenda kuthie thi ni undu wa twana twakwa ti undu wa maundu maya mangi tareke ngwire nie ri ndenda kunyiha nigetha twana twakwa ri tuikare wega tondu ndi murathime ni Ngai na ndingenda twana twakwa turi thina ndi murathime ndingenda twana twakwa njiguage ati tugicangirwo no ndiriguite arakarite akauga nginya ni akuruta mwana international school mwana utaragia githungu kuri ari na thaici aragia githungu mwana ni na ni ndire laptop na mwana wakwa ni ari laptop acoke arakare athie rute mwana ucio thukuru iyo how will I feel Faruthi ndinoti wa guthomithiria mwana kuu no ni arutwo ngoigua atia angiko ni marakara matuma mwana arutwo cukuru ri kainita angikenina marakara macio njikuruke thi ni undu wa twana tou na nikyo ndirakwira atiriri ndiri ndikugwa ni tondu wa rucio rwa twana twakwa na nikyo ndirakwira mundu uria ungitara mutumia wakwa mwega mundu ungitara mutumia wakwa wega ni amwire atiriri actually ni juni akuigwa coka muci ni juni arerorera na ni athikiriria na tondu tutiri haha kumutigithukania kana gutuma mu separate few kana kumu encourage athie no ru niki kiratuma andu manjite na assist ndikweto make muno tondu jure tu niki kiratuma akorwo kiu kiratuma ri angiko ni kindu ikihota kweheria ri at my age I'm not that an old dog ile target teacher new trick kiu kiratuma manjite na assist ri niki well moigaga na assist ri wa mbere na assist no moigaga na assist ni ariraga gukira urio heteirio nake defend ibe ni ndirarira no de defend haya story no ikoretwo githie daily kuma Friday nanyita no muthi niro da ndetikira go speaker ni kubataire kwaria wabe ni gufataire kwaria jera tu brother ni kubataire kwaria gufataire kwaria am I defending myself no
wetawe ri urona ni kujua defend ni ngwendaga wiiturure andu maigue part yaku macoke makurie ciuria matikie njurie githĩ matithĩ nao hau ngeru ndĩrenda rĩrĩ njoe ndagĩka ta 10 cia kũrĩkĩrĩria nĩ ona 7 njoe ndagĩka ta 10 na ndiramenya ciuria ici tũgũcikaptĩra mwena ũrĩkũ tondũ kwĩna arĩa marĩ ya YouTube na kwĩna arĩa marĩ kũrĩa gwaku mwena wa Facebook rĩu rĩ nĩ ngwenda mũndũ ũrie kĩũria gĩcokio direct ndingĩhota kũria ciuria ciothe but no nyende rĩu njigue na inyuĩ mwena wanyu mũndũ kwenda kũria kĩũria kamwe kene kanyu rĩu nĩgetha kĩũrio nawe ũcokie sawa sawa haya huku comment cira ikũrũka ona ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũkapcha kĩũria haya he mũndũ ũria atĩrĩrĩ Julia mbona Karo akwa na V8 na 3 za pickup Karo hana V8 hapana Karo hana pickup hana V8 V8 ni yangu Dari okay ni the fact cia ke light yeah ni kundwa iyo ri bihinde iyo ri ni ngari andwaragira car wash no V8 no ya family itu undu no ukore tiriza nayo anyita taru hindira kunengera tiriza thi mucemanio nayo ri ndwe no itu na ndigikiuga ati ndingimunengera tiriza ndio ro mune ndari ajetia okay nona ngenda rucio ihahaja yeah all right aya taru nona mutumia uyu ndenda urore mutumia uyu no Mrs. Bishop JJ ni murata wa tiriza muno niwe maheire idea ya kugura mugunda uyu na nigukuonia nona urandika ate haha me I know mpaka ukinunua shamba next and we arranged it with Triza anyita tondu iyo ni idea maheire mena Phyllis okay mutumia wa Bishop Dr. JJ makihe idea makijira atiriri tondu mugunda wakwa wira minire tugure mugunda uyu twake twikire irio cia ng'ombe andu magirage haha na nini njaritie nginya na Madam Jackie wa Kabagara tini ari njitagira irio koguo ngikwira ri ni ti kuyugithia ndireyugithia Julia ke watu kakaro ni disrespected mundu gwitwo Triza na ni hoda uga atiriri angikorwo matriza ena uma akorwo ti kihoto mwanya na fitina mwanya angikorwo matriza ena kaundu kamwetu andikirwo ni kana akihurirwo thimu ajire thimu ire ya muhurire na akorwo ena ka message kau baruthi ona ndakandumire agutumire aya koguo nduri sure ni I will defend her tondu ni ndingirugama Karo disrespect Triza na niko ndakwira atiriri ni nĩ nderire Karo atiriri nigetha mutikanaranirie haha njiguage ati ni muhitanirie ri block mutumia uyu na namba yake tondu tiyo kuhikĩtie nenie na nĩ ndonete kĩũndũ ta kĩu ati no gĩũke no angĩkorwo mbere ya Ngai Triza wanarumwo ma mbere ya Ngai na njokere ringi angĩkorwo mbere ya Ngai Karo na kuruma na nima nĩ ũramenya nĩ mbere ya Ngai njĩra tu nyoniaga message kamwe akorwo nĩ thimũ yake ya gũtũmĩire message nĩ ndĩharĩirie gũthiĩ Ngarama thimũ yake na ya Karo cioyo citwarwo kũrĩa cithuthurio kana ona nĩ marĩ mahũranĩra aya ikimenya nĩ mahuranĩire ri no menya hau niho irumi ciakire ate ciarumanĩirwo okay kama ndo rĩtĩrĩ what did you do when you heard about her suicidal thoughts you were busy eating bacon with so and so tareke ngwire na ndenda kwaria ma it was on a Friday ndahũrĩirwo nĩ my brother ngĩthiĩ gũkoma na ndiarĩ gũkũ ngĩrwo ati kuri andu maraingira live ati nyina wa Muraya ri ni arakarire na kwendaga kwiyuraga ndaumire ihenya ngwire uma na urie my brother uyu ni ndokire kana ndiokire na urie nginya aria ugioka guku ndokire guku ihenya tondu ndambire kwiyuria atiriri ku ndiraigua marathie ri ndioi kugwa kwa SDOI koguo ndingithie kwa SC tondu ndiikite atia ndioi kuria ikaraga no ni njui ni gwakwa ni guku
na korwo nĩ oima rĩ na nĩ ũtukũ rĩ ciana ciakwa githĩ ndagĩtiga ndito nginya ingĩagĩũkire koguo ndatengerire gũkũ gũka kũrora ciana. Okay. Yeah. Can you leave Carol for Triza? Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ atumia arĩa araceria nĩ ũrĩkũ ingĩgĩtiga na gũtirĩ ũhĩtĩirie rĩ ona nĩ mahĩtĩirie o nĩo mangĩ decide mandige na ndikĩo itarenda mandige ũndũ na ngĩkorwo mahĩtia macio mareragwo nĩ hĩtĩirie Carol nĩ hĩtĩirie Triza ũguo rĩ ona Carol akĩbatie kũrakara ndige angĩkorwo nĩ hĩtĩirie Triza ciĩko icio ona akĩbatie na Carol ndarĩ ng'ombe ona ĩmwe na Carol ona ndakĩrĩ na wĩra ndĩmũigĩire reke twarie uma Carol okay nawe gũka kuona Triza okay nawe gũka kuona Triza angĩkĩgiria nĩkĩ atangĩkĩgiria ona ndiramũria kana okay gũtirĩ mũndũ batie kũhe rutha kana kũhoya rutha niĩ ndingĩhoya rutha kana atĩ thiĩ kuona mũtumia wakwa kana njage kuona ciana ndangĩgiria hau he mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ tondũ ũkire gũkũ nĩ gwa Triza rĩ taito ĩya ndarĩtwa rĩake taito ĩya niĩ nake gũkũ anyita no nake agĩtwĩria atĩrĩrĩ we gwake rĩ kuma ikaraga na mũthuri wake kwĩ rĩtwa-inĩ rĩake. Haya. Okay. Hey Giro, very sensitive. Gĩkĩrĩ nĩ Jane haite gũgĩthoma mũno tondũ kĩrakĩrutia maũndũ ma gĩtanda-inĩ na macio ndihota kũria mũno ndĩrahoka nĩ ũmũhingagĩria ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũkĩmabalancaga well Dika no hote ku ndĩrenda ũrore haha kuona thimũ ĩno ndũkĩroke offline. Are you still on any? Okay. What happened? Yeah. Okay. Haya. Harukia na hakirine. Hudere no. Haya, just a minute. Harukia hau. Nishire thimũ ĩmwe nĩ yahora. Producer wakoga. pole sana. Haya, miakie najua nĩ gũcoka automatic. Tondũ nyuma ciũria-inĩ ndona ya the offline ndarigwo. Haya, Ũkĩũragia ici cieno. Haya. Joeno. Haya, ngũragia ciũria cia YouTube reke tũke rĩu cia mwena wa Facebook. Haya. Esa. Okay. Haya, miakie. Then wana wa miakie nĩ gwĩka atĩ ngũka nĩgetha ndĩmĩkĩre kĩrĩa. What if polygamy is not working for Triza? If so, is it okay to stop forcing it down? What if polygamy is not working for Triza? If so, is it okay to stop forcing it down her throat and let her to be? Ndire na thĩna na ciũria icio maroria. My worry nĩ twana twakwa. No anyita. Ũndũ nĩ ũhũthũ mũno kuga reke ngĩmũre atĩ let her be. No ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Esther nĩ akũmenya mamu wao nĩ aretirwo ha athiĩ. Nĩwe ndĩroria. Atĩ kana? Esther rĩ kana kau gakwa rĩ. Nĩ gekũmenya mamu wao nĩ etĩkĩririe athiĩ. Aca. Ndĩgatirakĩmũbatara. Na githĩ gatirabatara. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ona angĩkorwo nĩ gũtigana rĩ. This is not the right time. Sure. This is not the right time. Okay. Hold on, hit twana twito no tunini my friend. Koguo whether it is working or not working. Or not working. Ona nita mũndũrũme rĩ no njigue atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ hĩte irio rĩ no njigue ta ngũkĩnoga no ndingĩkĩenda tũnoganie nĩ ũndũ wa twana twitũ. Na nĩkĩo ndĩrarĩria mũtumia wakwa na ngoro theru ngamwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo mabiũ nĩ ũraigua wĩ mũrakaru piũ tiga gwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa ciana tu. Calm down.
na ni njuke thi wambe turerere twana tutu tunenenerehe ni no kwihoya ndirehoya yeah. All right. Aya, hey, can you leave okay, to gushoke. Thoma giki ndirona ati ndirerwo atiri giki ndiraigua ati ndiratuika selfish. Can I go stop being selfish? Why are you not talking about Teresa peace of mind? You just want her to come and take care of your kids. Doesn't she have a heart just like you? Ndita gukwira atiri Barodi. Peace of mind ori. Thai wa ngoro githu ndukirehagwo ne tondu andu no kuhe andu marahitania. Ndenda twambe tu oke twethe giki kiratuma age thayu. Ondu reke inde mwire andu Ngai gutikoragwo thayu niguo thwo wethagwo. Na Kristo augire atiriri thayu wa ma niguo ndamutigira. Atigire thayu no na atigite thayu ri thayu niguo thwo wikaga atia wethagwo kihani kirehaga no thayu niguo thwo wethagwo. Kai mutumia wakwa atangigitikira ri okay twethe thayu ucio nigetha ciana ici ikure yikanira igwe ndiri to adjust giki gitumaga kwage thayu tukirehe nigetha ciana cithie na ki na mbere. Aya with the little experience I have no wazazi or counselors that can make someone love what they don't want. Matters the heart ni personal decision. Aya ndagari kuna kiuria kige right ino ni akana. Aya just a minute. Dia kuiga domo dumaine. Haya. Resha turorete kurikiriria poleni rimwe mwe ni horire. Twiciuria ini Hemudoiga Karango, you should show remorse when you wrong someone. Everyone gets angry, but you can't use your anger to justify your behavior. You need it. No gukorwo ndana kode murakari. No that you know you got them murakari my brother. Ici ni okurete. Ici ndi murakari. Na ithe ndigicokire thi nigetha tugithondeke maundu. Ndagithukira hari. Hamudoiga huyu hataki bibi, anataka mtu wa kulea watoto. Is it true? No. Hamudoiga today, sister hypocrisy. Majority are projecting their pain on Karangu. No spouse will give you 100%. Kuna wale who provide, wengine are emotionally available, but hakuna mtu atakupea kila kitu. Let people be realistic. Haya, shani karo ni moigo gwa. Unataka Karo nani Teresa arudi kama bibi ama unataka alee watoto? Kwani si ni bibi yangu? Okay. Barodi. Yes. Gwiciria ciria ndirona haha nyingi ni cirecokera. Riu kiugo kia mwisho tutigetinda haha. No ni ngwendaga riri utanoima ri. To find facts right. Okay. Niguo. Ondu gacoka guku rucio. Ndituega wone riri. Wone kana indo cio ndakura ciekuo ni cio. Aya, tuthie tucione. Turikie. Na jitekeria tu jari. Tutariria na tuiga atiriri. Nditukuona ni indo icio. Na kungikinya aroimire kwi nacio then
ngwiciria we noe wina kihonia gia kiria kingituma korwa roimire not empowerment ti empowerment akorwo indo icio uga ciĩkwo twaciona no ndicigure no cikorwo ciguritwo na weekend imwe tu development no korwo wikite na weekend imwe my brother maundu macio mothe ndimekite na ndoka haha kuga atiriri na niĩ ti kwe justify na niĩ ti kwe justify ani gwenda mutake Triza na mutake Karangu ta brother cianyu na sister cianyu mutana kinya kumera tiganai kana Triza land ujire kana korwo ni your brother no umwire oguo na njokerie ona aria maratu tondu ndona live ino niyo irwo na yekirwo TikTok ani turathikiririo kuria ndariria ndo TikTok ndimaririe tukiugo kimwe no gukorwo ngoro-ini cianyu ni muronire ni wega mu support Triza na mumu empower ndimucokerie ngatho tondu oguo murekire na ndimuhoye tu na gitio ona ko ni muramu empower muririkane ena twana na muthuri wake empowerment yanyu ni njega no advice iria njega mungihe Triza mutikamuhe advice ya gutiga muciĩ wake nini kumuhoya ndamwihoya muthuri utari perfect no ni amwihoya atiriri handu hoguo ri mutigetikire Triza ate muciĩ wake ndimucokerie ngatho ndikwenda kumena mundu wothe uramuheire kindu ni ndanathi gucangithiria rwaru baruthi twanacangĩra andu magakirwo nyumba twanacangĩra andu magathie cukuru no ni ndire ingira online kuga njangirwo ugu ndikwenda kumena mundu uracangire na ndimwire ni arekire wega tondu ara supportire sister yake tigani ati ritwa Triza ritiragwetwo hatari Karangu ri ni murekire wega ni kumusupport ngai amurathime oni kwenda kumwira mutikareke besha mucikompie na ciana ciake kana muciĩ wake aya kigo kia mwisho kuri Triza Jerry wa Karangu ndi muthuri waku wa miaka 13 kana kuhitiria no ni gwenda ungiona handu ngoro-ini yaku ndekera ucoke uke turere ciana mahitio maria meku no mathondekeke etekira uke tumathondeke aya korathi good andu ngai na pole gwakwa ni kuhorire thimu ni horire so ni njui tutihota ukimenya twarikia nguga atiriri tugithie kumwonia ku one na hekirie kiorio muno na rekende kiorie tu nigetha matigatigwo na makiona tare kurega ndarega ndio ile Triza alisema hamna mtoto na Karo is it true think tori kigekea mwisho mwaneho mwana na Karo mwaneho okay twina kairetu na keho okay alright mwanare Karuthi okay Karuthi mwaneho okay ina ni mwana munene okay good ajone ashokio ndiuma haha gutetera Karangu ndiuma haha gutetera Triza kihiko ne kendo aya ndaneka story ya mundu gwitwo Peter na Joyce ria ndekire ya Peter ndarire nginya riara-ini na ngimuhe 5,000 ndarehe Joyce aria ngitukanirwo maita meri na koguo maundu ma kihiko ne maundu maritu muno makiria andu ngai ono wenyewe mangituitwo ria gucokanwo kana kwa gucokanwo Karangu ni aria mwana wake na ndiye hihi no egwikwo interview ingi ni andu a TikTok na aria angi but tuge atiriri whether kana egwikwo interview kande egwikwo whether Triza ne egwikwo interview ingi kande egwikwo onio moi uria kihiko kiao mekwenda gikare tithwe tukumatuira cira keri marwe mekire wothe megwika no matikae kuherithia ciana period marwe mekire wothe mekwenda no matikae kuherithia ciana ni ikoretwo cieka muhari-ini ka mbere gukorwo ikiumia hindi ria ciari marwa na hindi ria ciari matuika na mataru tha ici Karangu muthenya wi wira Triza ithe ndari mucio tha ici ayuko hapa nawe ni urithi wira tondu rigikara no nginya ukamethere ciana icio iratigwo na mwiritu wa tiguo ciana icio ni ciraumia ciana icio ria itarwo na mamu wao ri ni ciraumia na ndio ndakwira atiri ndiraigua ti wega ondo westa tanu tukorite na kaesi kajuria mama ko wapi mama kuji ni nguigua uru ta mundu so ciana ni cio iraumia maundu-ini ma mothe ithuĩ ona tutingĩigua ũru mũno to ũrĩa ciana icio iraigua
itekuona mamu wao citiwe kuria thiete citiwe agacoka ri my mom personally na totiga mweri mugima ndi mundini it was so painful kuona your mom atari kuona ndamenya thiete ku na nginya ndatwiririe athie ku ona athie gucerio ni my dad tu ne gicokiria kimuona. It took time kuhota ku understand that no hota guikara we wiki utai na mamu wanyu na ndamwiria kuria athie koguo muruwe bara cianyu no muririkane ciana nicio ciumiaga thiini wa maundu maya mothe. So please ona mukirwaga, let your kids be the first priority. Mundu gwitwo Triza hari uri nawe Karangu tu ne ngiukire nawe murata wako ni reke ngure ta mundu rume wi murata wako. No please mugika maundu maria mothe mureka na ni no nyende tu wikare thi wite kamucamanio Karangu geria gucokaniriria tondu in thiini waku ni uikiria hihi kigiko gigithini Triza probably emotionally kana wendo kana ki sort it out. You have the capacity of sorting it out. Na Ngai arokuhe wisdom njiganu ya kuhota gusota out mathina ma kihiko giaku tondu ithuona tungiukona tuwe story iri kuona tureke mwari atia we may not be able to solve. Wanyita Karangu. So please help us in solving maundu ma meherio riara-ini. I know some of us are going the same. Is only that maundu maitu matire online tondu gukiria andu matoekaine nao maragire mathina ta manyu. So please kono kuhoteke itikirai gusolve maundu maya mumeherie thiini wa social media mumethere haja nigetha ciana itikaumie. Sawa sawa. Thank you. Tukurikiria hau andu Ngai reke tume tuone indo icio ndiga tukota kuna ndi tukumurikana ki nigetha tukoo tukirikia tabarira ino. Tugatari kamori Ngai akurathimana na guka. Haya, good. Kumeia? Kumeia? Ona yakwa ni acokeria. Ndio tugwika atia? Kumeia? Papa, ngwenda papa. Utugate wina papa. All right. Haya, sawa sawa. Okay, ndio uria tugwika. No tugwika tuone. Ngoro ya kinya. Ikane gukoya kinya. He. Haya, good. Toberirie mwana uriko. All right. Oh, na hena gitaa. Kumeia konyite ino? Aya. So, reke tuthie na ihenya nigetha ni undu wa gu save time. Ndago save time wena tana hona ringi ndagika oro igire. Ngobiri ino ni ngari ya Triza. Okay. Aya. Iri oro haha. Can confirm in your registration. Okay. Sina cio cia riu cia ciana. Aya. Ici nĩ cuma cia kũrĩa tũrakaga. Tugate ni wega na itawa ni uthire. Ona mũciĩ ũrĩa ũigana. Ici nĩ ng'ombe ciakwa. Ũka tu. Haha gũtirĩ ng'ombe yoka ũmũthĩ kana weekend. Barodi. Acha, gũtirĩ ng'ombe ona ĩmwe yũkĩte ũmũthĩ. Wacha ĩrĩa ĩragũrirwo nĩ Triza. Ĩrĩa. Okay. Na mbeca ciake. You see these two? Ici nicio ndakoririe agũrĩte
muthenya ungi Okay. yukite guku ngakora agurite eno na eno na ni ngithie ngimwira ngumugurira iria cieri anjirite iria ri ngatuka mutuka tarika mori Aya. guku nikuo turakaga barabuthi Okay. ona ungikirora ri Eh. guku ni ngari hindi gwagĩa kũtha ici Asha. ici nĩ 300 ici ya 300 agũrire kĩndũ ciĩna kĩ ciĩna wiki cigana ciĩna kĩndũ 2 weeks ici 3 weeks kuma twagũra Lego gucigana? 300 anita mũgũnda ũyũ nĩ harĩa nĩho tũraka nduka iria rĩu na nĩtũrakorwo twekĩra perimeter mwena wa na mbere nĩgetha andũ makiuga nĩ kũ empower rĩ mũndũ akamenyaga ma ka get fact right ũrĩa gatumio hau barabara tũrĩkĩrie hau ona haha nĩho tũrakaga nduka I know it is shameful nĩgetha andũ mamenye ma Okay. na no ĩgwakwo no ĩgũthiĩ na mbere ũguo hĩndĩ andũ marauga ũhoro wa empowerment tondũ ĩno bara ĩno nĩona nĩ arami Okay. maya mahiga rĩ maya ti hĩndĩ ndaita maya maitirwo kĩndũ 2 weeks ago nĩ Rokim transporter na mũthanga ũyũ ũguo baruthi rĩu andũ makĩaria rĩ nĩtuoga makĩaragia ũrĩa kũrĩ Aya. Okay, tũkũrĩkĩria hau. Ngwĩciria nĩ ndamuhe ihinda nĩ yaria. niĩ ndaria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa ngĩkorwo hena mahĩtia mangĩ ingĩkorwo hĩtĩirie mũndũ nĩ wega anduĩre namo Okay. no nĩ ngwenda kuga ngwenda gũthaitha andũ atatũ mũndũ ũgwĩtwo Tata Esi mũndũ ũgwĩtwo Peter Kioi mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga rũciũ nĩ moke gũkũ nĩ makonfirm maũndũ macio itanathiĩ kũrumithio na kũu rĩ ngĩragwo ita supportaga family yakwa rĩ reke mũndũ akagetaga fact right na tiguo ũguo niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ wothe ũnyitĩrĩire family yakwa I'm very sorry nĩ gwĩkora in this mess na nĩ ngũhoya Ngai amĩcorrect na ihenya na ndĩkanakore mũrata wakwa ona ũmwe ruthi ndũkanakorwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ ũndũ it is shameful atĩ nĩ ndĩrathinda gũkũ ngĩ justify ngĩonania maũndũ itabatiĩ kuonania they have got nothing to know about my project no nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkinyire nĩkĩo ndauga njĩke ũguo koguo I'm very sorry Triza ũngĩigua ngoro-inĩ yaku atĩ maũndũ macio mothe ndaria harĩ ũndũ wa kũhĩnga I'm very sorry ndaria ta mũthuri waku na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩraiguaga gũkũ nĩ mamenyeka niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ baruthi nĩ Triza angĩtĩkĩra kũheana right of reply we okay Triza angĩtĩkĩra kũheana right of reply ndirĩ na thĩna niĩ ndirĩ na thĩna alright okay
ni ndaheana part yakwa Okay. tondu ndigwite ni aritie muno na nikio na ndauga heane Okay. no angeigua still no akwenda kumiaria Eh. angeigua ngoro-ini yake kuhona All right. Haya, thank you.